Njĩtagwo Francis Madi. Tuthie Murang'a na igoti ria migunda na maria maturigiceirie riu ni riathanite mathikuota aria maikaraga mugunda-ini wa Kakuzi magairwo gicunjĩ kĩaguo nĩ itua rĩraheanirwo nĩ igoti riu rikiregana na ihoya riria kambuni iyo ĩrarugamĩtie ĩkĩenda kũrũgamia watho waheanĩtwo hau kabere. Makiria ma eka 3,200 nĩcio ciĩrĩgĩrĩirwo kũgaĩrwo mathikuota aria maikaraga kuo, makiuga maithe mao nĩo makorirwo makĩgaĩrwo mũgũnda ũcio ona gũtuĩka matikoretwo makiona kĩhoto. Joseph Wachira nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Itua-inĩ rĩa mwaka mũhĩtũku wa 2025 mweri-inĩ wa 11, igoti rĩahĩtũkirie atĩ komishoni ya mĩgũnda bũrũri-inĩ ndĩahĩtirie gũthuthuria mateta ma masikuota arĩa maikaraga gũkũ Kakuzi thutha wao gũkorwo mathiĩte igoti-inĩ. Maugaga maithe mao mahamũrithirio gũkũ hĩndĩ ya mũkoroni, na mũkoroni eheraga gũkĩgaĩrwo kambuni ya kuma Ngeretha handũ ha macokerio kana kũrĩhwo ngarama. Hamwe na mangĩ marĩa komishoni ĩno ya mĩgũnda yendekithirie nĩ gũtigwo kwa mũgũnda wa kinyo ĩka 50 ũngĩhũthĩka gwakwo mabata ma mũingĩ, gũthamio kwa macukuru gatagatĩ ka mangĩ. Ĩndĩ nayo Kakuzi ĩkĩhiũka igoti-inĩ na kũhingithia kũrutithio wĩra gwa itua rĩu, ĩkiuga ndĩakuruhanirio kũigana na komishoni ĩyo nĩ yakĩrũkire wĩigĩrĩrĩki wayo, ũhoro ũrĩa mũnene wa watho na komishoni ĩyo mareganire naguo. Na rĩu kumana na itua rĩu rĩa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, otiga kambuni ĩno ĩcokire igoti-inĩ kwa binga rĩngĩ nĩ kuga masikuota arĩa meyandĩkithĩtie nĩ makũgaĩrwo eka icio 3,200, ũhoro ũrĩa marahinyĩrĩrio kinyanĩrio na ihenya. Through media akiuga na ndarĩ ona mũndũ ta wa Maua kũrĩa main office, akiuga ndarĩ ona county commissioner kũrĩa main office, kuma hau igoti-inĩ atũmbire twarĩkia kũingĩra mũgũnda-inĩ witũ. Kakuzi ĩbuate watho wa igoti na matikanakirie magũrũ mao haha. Bawaco namba twacioire ciothe twĩnacio na kũheana onda mũtĩ ũgũithio tũrarega na tũrarũgama na kĩhoto. Atĩ kĩsi ya Gacari yathie igoti-inĩ, ruri-inĩ yekirwo andũ a Gacari maikare mũgũnda-inĩ wao. Ako Kakuzi mena ũndũ ũngĩ mangiuga mauge andũ aya makĩte na marĩmĩte na magĩka maũndũ marĩa mangĩ mareka. Ni nani hajui hiyo? Kakuzi mende kana matiende, no nginya matĩe watho. Na nĩmekũmenya kambuni ĩno ti thirikari, ĩno nĩ kambuni ta iria ingĩ, na no nginya matĩe watho. Nĩmoke haha ndĩmũtumia ũguo ndĩmũtumia ndĩmũciarĩte niĩ no kũgwa nake harĩa ndoro-inĩ. Ndamenya thĩna ũrĩa ngĩte thĩinĩ wa Makũyũ, ndũrĩte gũkũ gũciarwo ngaciarĩra gũkũ mũkagimara mũgaciara ngetwo nĩ itũ rĩake. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kakuzi Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Riboti yo kuma kũrĩa mwena wa Kakuzi nĩ aratũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thinacara na yahĩtũkia ndagĩka mũgwanja rĩu. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Neitha Riahagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Inooro. Inooro.
ciraniro nĩ ũhingagia werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima wĩ Ngai ũtaugũkagwo ciranĩro nĩ ũhingagia werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima etagwo Idethi na Idethi nĩ Idethi wa Irimũ rũbaro etagwo we Ngai wa Ngai ciothe na rĩu nĩ thinacara ehĩtũkĩtie ndagĩka 13 nĩ warahoka wega ithuĩ nĩ twarahũkĩte wega na twĩ gũkũ nĩ tũkinyire thĩinĩ wa studio cia Inoro FM o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria reke tũtũrane hamwe nawe rĩu kuma thaa ici nginya ciahande wega thaa 4 cia rũcinĩ harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria karibu sana nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano na nĩ tarĩki 1 mweri wa gatano mwaka wa 2026 no ngatho tũgũgũcokeria na tũkũhoere Ngai atũrane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya maũndũ maku mothe makorwo makĩagĩra ũguo tũgũcokerie ngatho mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ na wona twambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũtũrane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya ciahande wega thaa 4 cia rũcinĩ nĩngũcaragia rwĩmbo rwĩtagwo tarora haha rwa Beni Ndung'u nĩngũkũhũra rwĩmbo rũu baadaye ĩndĩ no gũkũnyita ũgeni na nĩngwenda gũthoma andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ ngwambĩrĩria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matharau arĩ kũrĩa Gatũra Baba Njao arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ thank you mũno Baba Njao Tony wa tukutuku geithĩka na Tito wa Marigiti Jaba wa Makutano Masagana Mwaniki Fundi wa Maera Jetagwo Mujiristi Original Paulo Goge wa Kĩbaũ-inĩ Sun City wa Matara Michael Jogu nĩ Johnny Jogu wa Matara Mushiri Fundi wa Nduthi Happy New Month nĩ Njirago wa Famco Kanyoro wa Timboro wa Steven Gamba Goge wa Kĩhingo Mattress John Muthoga wa Kĩamatheri Mwalimu Jago ni kuma Kagira Kadara arajira geithia memerekia othe na mashabiki ainoro harĩ mũndũ wĩtagwo Mama Ken wa Varisho arahũra Dr. wa Kang'ara ni Mary Lucy Moini good morning Jeff happy Labor Day thank you very very much Joy Shagashiro na Gitahol Magogo happy Labor Day nĩ Matigari Joseph Gathwe kũndũ gwĩtwo Gatito Mũgo wa Biden na Washira wa Sarivid thank you happy Labor Day Jeff Rohi wakwa White na Karuki Mushombo wa Gathambi morning boss Stanley Washira wa Muratabuchare Mwalimu Piae Kevin Gwandaru na MCA George Kariro Olmoran na mũndũ gwĩtwo Kanyoni by Western Hora Jeff Tito White tumothe na Mwalimu Gĩteru acio nĩ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ good morning harĩa ũngĩkorwo ũrĩ nĩ gũgũthomera kiugo na kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 Ahibirania 11 mũhari wa mbere ĩkuuga ũũ rĩu rĩ wĩtĩkio njokera rĩngĩ rĩu rĩ wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho njokera rĩngĩ rĩu rĩ wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho
Ahibirania 11 muhari wa mbere wathoma ni ukuigwa kiugo ria kirauga rucini na tugikunyitia ogeni one more time tuigwe rwa mundu gwitwo Benny Ndung'u kifungo kimwe na chorus kuma riu hau hari na jabadra hari na cioko ria county ya Kiambu muthenya wa ira na turakorwo tugithungumutha maundu ta maya ugo matika muri horo wa access yigira ritho tondu na wathi marauga makuo maria ingi yes fe nyihe itare ora marari yes pata maroganire orobia gutire cha gutire andu makoja madarari bitaga ai ari na majeje tio gukoro ndini one movement ire ni marana atigwitikira guthi tondu na wothi gwika atia hau 65 tena to ihoragia ha rita 65 ndrekiraga na ngiri 11 bakari wone eke etu erofu na tiginyu 65 wana gari yo eno gari uramikira area ta itu nywe 73 joge mwene arenda ithatu wero ukorwo na thotho ya bia cigana kwene 15 ikirite magana meri ma guthambia meri ma kura na igana ria kuraria ino oka eno ndwethere riu woe ko 75 thogora wa maguta noguo andu maranegenio niguo guku ni kuria Kiambu aricio ni andu a ngari maranegena marauga ngari ire iranyuaga 5 riu iranyua 7 75 na agikira icio ingi ciothe cia mwene 3 acoke agikira icio ingi abia cigana kwene 15 ikirite magana meri ma guthambia meri ma kura na igana ria kuraria ino oka eno ndwethere riu woe ko 75 bas uguo niguo kuri ndio kwanyu guikaire atia umuthe ni kwaroka kura mbura wauma haria Kiambu ukite na Nairobi wakinya handu hetagwo Thindegua hari na ngari igwite hau mutaro na ni hindi ngwiciria irarutwo kana hindi royo woka uguo woka ginya handu hegwitwo Muthaiga naho haria underpass hari na muti ugwite hau farafara ugioka uguo riu wakinya haria hegwitwo St Andrews hau naho ni hari na mai maingi muno ugiababata uguo nigetha wambate na haria hakoragwo na ubarothi wa Dubai ukahutie Serena wambate uguo ya Serena ni njoru muno ireturikanagiria uguo gathi uguo ni njoru muno na mai maru na rugongo magoka maharukite ona haha thingira-ini wa Iregi haronekana hena mai maingi muno ndio kwanyu guikaire atia na ndona mundu uranyandikira kanjira Jeff guko gwitu uyu ni mundu ugwitwo Ngama wa kuria gugwitwo mwena wa Matangi arauga guku ona nikuo kwihire mathina maria megukumbwo na Jeff ni maingi muno riu turathie na rui andu akundu gugwitwo Rwaina Jos kana kuria kungi mai ni maingi muno Don Home na guku Jeff kuhana uria gukwenda ndino turakihoka ati ni tukuhota gukorwo tukirikiriria thabari karibu sana muthikiriria thinashara hitukitie ndagika 19 Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩondehaga mateta na mabata makwa Ngai turura amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimu nĩũyuaga ũkanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩ
ndakĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meya mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ucio tumwitaga Ben etagwo Beni Ndung'u rwimbo rwitagwo tarora na rwatukinyiria wega thinashara na ndagika 22 ndaba riu guthie gukora murimi murithia wa mahiu nigetha tumenye uria ebangite murimi murithia wa mahiu kuri kambuni egwitwo Nice na Nice ni mathondekaga irio cia ng'ombe cietagwo Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiu kuma kambuni ya kuria Nice Mwea tuna irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal Maize Jam So Anwina Pig Finisher Chick Mash Layers Mash Kenyaji Mash na ingĩ nyingĩ irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard ya igũrũ na ni quality na itigaga mahiu maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiu maku irio citu cie Agrovet ona kana nduka ya irio hakuhĩ na hau hakwanyu ririkana atĩ twĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Kiambu Meru Nyeri Embu Laikipia Nakuru na Nyandarua Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi ona waguthuka nduka-inĩ ya kwendia indo cia ũrĩmi nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgũrĩra irio ici cia mahiũ. Rondis Ultra ingethanagira na mirimu ĩrĩa ĩremetie ũrĩmi-inĩ waku wa nyanya na ĩkagitĩra nyanya ciaku kumana na mirimu ta late blight na ĩngĩ mĩingĩ. Rondis Ultra, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Kiheo kiria muciari angihe mwana wake kia goro ni githomo kiega ni undu wa rucio rwega na riu thukuru wa secondary wa airetu wa St Lucy Kiriri uria ni private wa Catholic wa gukoma ukoretwo muhari-ini wa mbere kwa ihinda ria makiria ma miaka 33 hari kuhe arutwo githomo gia gikiro kia iguru ni undu wa kugacirithia miturire yao ya thutha-ini. Twina mutaratara wa githomo gia CBE kuma grade 10 nginya 12 844 kuri form 3 na form 4 na Cambridge curriculum kuri year 7 nginya year 13. Irathi citu ni cia kiriu, computer labs ciina internet, laboratory cia githomo gia science, nyumba nene cia gukoma, nurses agutangikira arutwo aitu, ni tuheaga arutwo aitu counseling na mangi maingi. Wiyandikithia no urathie na mbere. Araniria na ithuĩ umuthi kugerera 0706 151 660 kana 0727 757 797. St Lucy Kiriri Girls Secondary School. Knowledge is life. Ni uretha kihonia kia mai matari na pressure ya kuigana. Cagura bobo cia mai cia Dayleaf Submersible iria cihoketwo guothe bururi-ini. Ithondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na no cihuthike mucii, iganda-ini na urimi-ini. Iroka cie maita meri, cia thitima na cia solar ni undu wa guthaitira aria matari thitima. Wenda bobo njega, gura bobo cia Davis and Shatleaf Limited aria ni ataramu a motungata na wendia wa mashini cia mai iria huthagira hinya wa riũa nĩguo solar kwa makiria ma miaka 80. Cerera duka o yothe ya Davis and Shatleaf Limited taũni-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ kana ũcerere rũrenda rwa www.davisandshatleaf.com ũgũre online. Kuma wabici-inĩ kũrĩ mama mboga ibanda-inĩ nginyagia kũrĩ atwarithia a boda boda. Thigino yaku kwĩrutanĩrio na kũheana gwaku kũnenema nĩ gũcangagira harĩ ũthii wa nambere wa bũrũri. Muthenya ũyũ wa aruti a wĩra nĩguo Labor Day nĩ tũrakũngũĩra wĩra wa Akenya othe. Mawĩra mothe nĩ marĩ bata na nĩ mateithagĩrĩria harĩ ũthii wa nambere wa bũrũri, kũgacĩrithia rũciũ rwitũ, famĩlĩ citũ ikona kĩndũ gĩa kũrĩa, ona wonjoria wa bũrũri witũ ũgakũra.
Happy Labor Day kuma shesheni hakuhe nawe Inoro FM na kabuni yothe ya Royal Media Services. Thinashara na ndagika 26 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana rere neitha riahagaria Inoro gene motare Inoro FM Inoro. Dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimu ira iremetie uremini waku wa nyanya na ikagitira nyanya ciaku kumana na mirimu ta late blight na ingĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Twacoka kuria kwa Mkombozi tumenye uria irio ici kaire. Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard ya igũrũ, ni quality igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku, irio citu cia Agrovet na kana duka irio ya mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na haku. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Wona we waikara wega muthikiriria, no tugĩkwarĩrie na ũgĩtwĩra ũrĩa ũrenda gũkorwo ũikarĩte na ũgĩbanga wĩra waku rũcinĩ, na nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania ũmũthĩ nĩ tarĩki 1 mweri wa Gatano mwaka wa 2026, na to ũguo tu ngũroraga inflation kana kwambatĩra kwa mathogora maindo na ũhoro ũcio nĩ wamakia mũno. Hari hindi mweri wa keri na mweri wa gatatu inflation nĩrambatĩte gacoka kaharũrũka, no rĩu ningĩ ndacoka kũrora ndona kuma gĩcunjĩ kĩa 4.4 nĩambatĩrĩte nginya gĩcunjĩ gĩa 5.4, na nĩtũgũkorwo tũgĩgĩthikĩrĩria kuma kũrĩa kũrĩ ministry kana kuma kũrĩ ministry ya labor, tũkĩigua kana andĩki kana andũ arĩa makĩandĩkĩtwo nĩmegũkorwo makĩongererwo mĩcara kana megũgĩikara atĩa. Macio nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. Nĩngũkorwo ngĩethana na mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Gaciĩ nigetha agĩtwĩre horo wĩgiĩ gũkũra gũkũ gwa economy ya bũrũri ũrĩa gĩikarĩte. No mbere ndareke njoke kũrĩ mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ nĩokĩrire nigetha athiĩ agethe ũboco wa o mũthenya, na ena mahiũ make. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard cia igũrũ, ni quality na igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku, irio citu cia Agrovet na kana duka irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na haku. Kirinyaga twĩkuo Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds tugaga nĩ thiri yaku we mũrĩmi, ndũgaikare oro ũguo tũtaramenya wĩra ũrĩa ũrarutwo. Ũrute wega na ũhote gũkorwo ũgĩtinda wega na ũrute wĩra mwega na ũrĩme gũkumia. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, rĩrĩ nĩ ithaa rĩahagaria. Abas, turaikara tukauga ũrĩa maũndũ maikaire na kũu barabara-inĩ citũ. Ugo matika muri horo wa excess. Hapo yigira lilo todo na wa mara wa makuo mara hivi. Yes. Fe nyihe. Ikare ora marare. Yes. Pata maro kanene. Orobia utire. Ndetse gutire. Adu makoja madarari bidao. Ai. Ah ya ni mazidi ndio ukoro ujini wale movement ile. Ni manana. Matigwĩtĩkĩra gũthiĩ tondũ rĩu ona ũgũthiĩ gwĩka atĩa. Hau 65 tene tũraihũragia haha rita 65 ndĩrekĩraga na 11,000 oka rĩu wone ĩkĩ ĩtwerobu na tinginyu 65. Ona ngari ĩyo ĩno ngari ũramĩkĩra ĩrĩa ta itũ inyuĩ 73 ũcoke mwene arenda ithatũ wenda ũkorwo na thotho ya mbia cigana
kwene 10 15 ikirite magana meri ma guthambia meri ma kura na igana ria kuraria ino oka ino ndweterere riu woe ko 75 Thinashara na ndagĩka 31 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, nĩ mamwe ma marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ na marĩa tũgũkũrehera wega bona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Ateteri ihoto cia mũingĩ kuma kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ matetetie thirikari kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria ikĩgũmĩra mũhaka wa kaunti cia Kitui na Garissa. Igoti gwathana mathikuota magaĩrwo ĩka 3,200 cia mũgũnda wa Kakuzi ũrĩa ũrĩ kũrĩa mwena wa Makuyu Murang'a, na mũbango wa ũtambia wa hinya wa thitima nĩ mũgacĩrithie matũũra-inĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ũkĩhũthĩra mamirioni ma mbeca. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ nĩ thutha wa ndagĩka 28 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu, Inoro, nekuo mochie. Inoro, shesheni hakuhe nawe. Inoro. Nayo bara ĩno ĩrĩ kũrĩa Ciaikuru nĩ bara ĩna gĩthĩna. Aikaria kũu nĩ merĩgĩte kũrũrũngana nĩ tondũ wa kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 14 gũkorwo koragĩtwo nĩ aici ngamĩra mwena ũcio. Na ndĩronire mũthuri ũgwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka akĩarĩria andĩki a mohoro arĩ kũrĩa kwa SKM na arauga mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩkuithio mũrigo ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, na atongoria kuma kũu mwena wa North Eastern, atongoria cio a mwena wa Ikamba-inĩ nĩ mekwenda maikare thĩ nĩgetha makorwo magĩcira. Na Kalonzo Musyoka arauga gĩtũmi kĩa andũ maikare ũguo nĩ tondũ kũrĩ andũ matarenda gũgakorwo na gĩthurano mwaka wa 2027, marenda gũkorwo makĩrehe gĩthagathago nĩgetha gũtuĩke gũtirĩ na thayũ nĩgetha mahote gũkorwo magĩikara iturwa-inĩ. Ũcio nĩ Kalonzo Musyoka. Nake President William Ruto arĩ mathiko ma ithe wa Davis Chirchir nĩ arakorirwo agĩthaitha andũ a kwao, aramerire niĩ wĩra wakwa nĩ gũtũra njũrũraga gũkũ thaithaga andũ a ndũrĩrĩ ingĩ nĩgetha makanjikĩria kura ngamaturagĩria nginya maru. Hĩndĩ ĩyo inyuĩ mwĩ gũkũ mũtingĩandĩkithia ta aikia a kura, mũtiĩyumagĩria ta aikia a kura. Araugire niĩ ndiendete gũikara ngĩaragia rũthiomi rwitũ hĩndĩ ya kwĩna ageni, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwatũma njarie rũthiomi rwitũ, na nĩ aronekanire mũndũ ũgũthaitha andũ a kũrĩa kwao na kamera matikana mũgwĩte tondũ ndagũkĩheo gĩtĩo angĩkorwo ndahetwo gĩtĩo kũrĩa kwao mũciĩ. Nĩ thinashara na ndagĩka 35. Ngathĩti cia Nation na ngathĩti ya Taifa Leo nĩ tũkũrorerwo, no mbere ndareke twambe tũgeithanie na Mũhĩa wa Maina. Karibu sana Jama na ukĩnjĩra wahota gũkinya wega kabisa. Thank you muno. Rũcinĩ rwega. Yes. Ũmũthĩ rĩ mbura nĩ ĩroiraga
no muthi mbura niyo ira muno tondu ndaigua wauga ri Kiambu Road ri ni ndona accident nyingi na ti undu wa kawaida ni thiguko rindi gutikoragwo ngari nyingi no riu uria mbura ira andu matirahota kuona bara wega riu gukinya haria Globe Cinema ndonagere wagera Professor Wangari Maathai ndagera Professor Wangari Maathai Globe kumwe ni kwarahu miene imwe ri nimwe cia bara ugakora ni ciarahire then riu haria horu muno ni ha St Andrews riu uria tukimenyerete ugoko kambatira procession we ukaumira ha State House hau ni githina githeri ni ruwi ruraikuruka procession we ti bara riu ni ruwi guikuruka hau Serena actually hau ni kuhura yutani nayo haria gate D ya Thingira ri State House gate D na kuokora uma mai ni githina hau no turi tunehe kumomoro kana na andu ndonete mamaki perimeter kana ruthingo rwa Thingira ukerikana rwakitwo njira-ini ya mai na ngiona gavana oka hau na kamiti ya Nairobi River Regeneration ndigwiciria ni maigana kumomora no andu ni mekwendwo memenyere riu ndagiciria gikoguo niguo kuhana ri kuria kuragia mai andu mathio na mbere makimenyagirira na tukuhope ndioi ni hatwakinyire tondu ni kwagiire na cooperation ya thirikari ya bururi na thirikari ya county uria meguteithania kuhurana na hamwe na maundu mangi thina wa muiyuro na guthingura mitaro mbura nini uguo tu ingihitie tate ndagika 15 nuthu ithaa tauni ndithiekaga hapana ngarigwo na ndakiiguire cia gwetwo bilioni 8 ni mbia itari cio imai roi ni maratheria Nairobi River no guku tauni ri na to satellite gwa kuingira tauni ri ni githina by the way tone njururaga tauni muno Nairobi no ri inu farafara ni njuru muno pathetic farafara marima farafara cihurite marima farafara cia Nairobi na gavana ari murata wa taru nona haha Serena hau utana kinya Serena hado he transformer hau gwicira ni marekire kaukarabati kidogo nao harare na irima rigithirira kuguru kwa tirera harare na irima inene muno hau ndirakwira atiriri tondu gavana taru ndiramwandikire message aha Kilimani no ri Kilimani akiri marima matheri riu ndirakwira atiriri kijana uria witagwo Emmanuel Idungu uria haragia githugu gia utweng uria wa Hot 96 na Citizen TV erika guthie nginya na fiti agathima nitariri nita mitaro ya gwaka nyumba na ni irima ndirakwira reke ngwire munene thina uria wi guku urogerera ino ya Kileleshwa wambate uguo na Chiromo uguo wambate uthie uguo umire Kileleshwa ni kumakongi maka urwambata uguo urore na tena kuria Muthangari ihare ha NIS hau marima thina muru muno kana ugerere uguo wambate hara Lavington na ku na ni matura mariri no thina ri guku Kilimani giki ri tugiuka ri nyumba ciarĩ ngoroba-inya ngwiciria niguo andũ a association Residents Association yugite nyumba ni ngoroba-inya riu tha ici riu nyumba irakwa ya ngoroba hakuhi 20 kwambata na iguru riu drainage ri no iria ya tene mitaro no yo yakunithia mai ma giko alafu nyumba icio irenjwo igekwo foundation matinga maigagira magathirira na menyeru tigare menyeru maba drainage alafu na wene nyumba kwaura makahingurira drainage ene gatha ru kioro gigithie wega kioro gigithie wega Nairobi ino ina thina muno na ndaiguire president tondu Saturday ni ndaiguire uga ningi ni meguthondeka Nairobi acira Nairobi ni ona riria arari kibira ndaiguire uga ni meguthondeka no bururi ona tugiakaga nyumba it's okay no ni uraikara uru ta ino ipana hii kitu imekuwa mbaya Naturorero ndakona ndaritie na governor witagwo Johnson Sakaja uyu akiri murata witu na nyoka ya mwandikira ndamwira ri muthuri waugire ogoka ritwarie karitho guo karitho na kau mushiri DG dwi the backstops with the governor okay ini riu nigugicaria muciria no ni mekwendwo meke kaundu Nairobi ni njuru muno Nairobi is pathetic tariu no na Riverside gombo gwe kunjiraga Riverside ugithie na haria Kamukunji riu ningi kuna kuonirwo igo andu aria mararoka wira biashara na kuu Kamukunji gutingithieka riu icirie haire serasi hana ati ici ni kuru muno eke twarie uhoro wigie magatheti umuthi no ngatheti imwe kinyite
President William Ruto muthenya wa ira ni araigwikire mundu withe muno akiariria aikaria kuria Bomet akinegena ni tondu wa andu kwaga kwiyandikithia ta aikia akura kundu kuria anyitagwo baru. Aramerire riu nginyite handu haguthie guthaithaga andu makoro makinyita baru orire tureharĩrĩria ni tondu wa githurano kia mwaka wa 2027. Gatheti yandikite wega, please save me, honokiai ucio ni president urauga uguo. Araugire atiriri ati akoretwo agithie gwetha uteithio na ona andu aria mangimuteithia ri ni mamutiganiirie ati thia guturia maru. I go begging, kneeling down, asking for support because I have to consolidate numbers. Ndirathie gathaithana gaturia maru ngihoyaga nyitwo baru tondu no nginyagia ngie na namba cia gucoka thingira-ini wa iregi 2 term. No na wandu aria mangonie ri magoithetie tondu ona matirenda kuoya kura. Namwe me mucamanio-ini ucio muthi ati andu aria mena mathina riu guku ni aikia akura arimi matingihota gukuria irio aruti a wira kamushara kao ni kaigoto tondu kwina magoti maingi muno micii mingi ni hutitio ni kuongereka kwa mathogora maindo na magoti orire naguo bururi urathio ukimeragio ni mathire. Besha nyingi iria turarogota muthikiriria iria ya kuriha mathire na ni maundu mutangihota gukorwo gitigana namo ati bururi uragerera kaundu-ini kana kaundu-ini karitu muno na mundu uria wi haria rugongo ri ena thina mwingi tono athire andu kumathaitha nigetha makamuikiria kura. Tariu ngirora hau kianda ri ati kuongerereka kwa mathogora maindo ri mari gicunji kia 4.4 riu yambatirite nginya gicunji gia 5.6. Nyanya ciongererekete na gicunji kia 32.6. Kilo ya waru ikongerekana kilo na shiringi kana ikongerekana gicunji gia 17.4. Maguta lita ma dithero na petro makongerekana gicunji gia 19.4. Ona ma petro no mongererekete na gicunji gia 13.3. Nyama ni he handu nguraga ndiragurire nyama ndiramaka nyama ya mburi riu kilo ne ngiri ino ne ngiri imwe njirega kuona go githunguri town yongerekeire 11.1%. Gasi ya kuruga ngiri 3 na magana 361 kuma na riu icio riu ni iria cia kure inyuiro-ini yani ici cia renja ri ndinyiheire ngiri 2 na magana 6 ngiri 2 na magana 7 nyanya imwe ri as we speak nyanya ciringi 10 nyanya imwe oguo tuguciria cio guo mukuru tugukiruta mbeca gitunguru kamwe riu karia kanini ni ciringi 10. Kilo imwe ya gitunguru kwihindira imaga ciringi 80 riu no 130 Kiambu ndirare ho Kiambu haore Kiambu town ona Kirigiti the same. Tathikiriria ati oriri a Kenya maragerera kahinda karitu makiriraga anu kumateithia ri mundu ucio aroria atiriri William no kumuteithia riu mundu wa kawaida ri William arauga ateithio acoke thingira wa iregi no mundu wa kawaida uria kamuhe kura ri no agateithio no agiko president ni ararira ni araturiria andu maru tathie page 2 ukora ici cia Labor Day ni omuthi na kurerekana arimi aingi na andu aria marutaga wira kuria mitito-ini na kuria gwa thamaki maikaire atia kimbeca. Gatheti ino iroiga uhoro wigie kiria kirerwo ati wonjoria wa bururi ni urakura ni undu urahumbira kana gwikira mask uhoro wigie uria Kenya marathie na mbere kuhatiririka makarehwo mishara ya igoto nayo thirikari igoka na ithanwa kurenga mishara yao riri nayo mishara itakoretwo ikiongererwo. Gatheti ni roiga aria marutaga wira migunda-ini kuria mitito-ini aria mategaga thamaki ni amwe aria makoragwo magicangira na njira nene hari ukuria wa bururi kana gross domestic product iria itagwo GDP na iria irerikana ni yambatirite na gicunji kia 23% kuringana na utuiria wiriga gwikwo. Idio na kuri oroguo aya macagagira mihuko yao ndiri kindu
Gatheti niroiga aria makoragwo makirihwo mishara kwa ihinda ria miaka 5 mithiru inflation kana garama ya muturire ni ambatirite maundu megie gucenjia wa riera oro hamwe na thirikari urera marenga magoti na kongerera marihi mangi ma kiudutho ni undu thiete na mbere kumahuti ya Kenya ingi marathio magithuaga ni ta mundu rathi na kuguru kumwe mundu rengetwo kuguru na guoko ni uria thirikari iroka hona ithano wa gukorwo ikirenga igoti ni undu ratuiga aruti a wira aingi matari na kindu mangihonokia mundu gaciringi angihota kwihonokeria kangihota gukinya uria angigura kana kuhe ciana ciake na family yake irio ororere nayo wage bill kana mishara iria thirikari irihaga ikinyite ciringi tiririoni 1 thiini wa ruhonge rwa uruti wa wira wa muingi. Gatheti ino niroiga kuma 2025 garama yo nirakinyire hakwi ciringi tiririoni 1 2024 yari ciringi bilioni 800 maite wa wanu hari mwaka aria marihagwo mishara na riu kurakirikana thirikari one mishara eno ikiri meigi uguo kuri aruti a wira aria mararengwo besha ni nyingi muno hario ciringi 100 iria ciarihwo igoti ciringi 60 toguo Jeff atugwetera ithiaga hari kuriha mathire maria Kenya ikombete hagatigario ciringi 40 tu iria imwe cikuheana motungata ta gwa kabara kuheana utambia wa thitima nicio iretwo services na ningi mbeca icio nocio ciguthie kuriha mishara ta wiyurie mbeca cia mibango iria ingi othii wa na mbere minene iguka atia bilioni cia mbeca ni cierekeirio mabilioni ma mbeca ni merekeirio honge-ini cia urimi niguo gutigirira mu Kenya wa kawaida uria uragithie mugunda na icembe kurima na gucimba ni ona gaciringi ona gutuika utuiria uria wikitwo riu ni uronania umithio uria uronekana kuo kwa ihinda ria miaka 5 ni ukoretwo unyihite ciha karatathi-ini gaka ga keri na nocio iragithie na mbere gutamburukio hari na andu mahuritwo mbica kuria mwena wa Gikomba aria marutaga wira wa jua kali aya ni aria mathondekaga ira ici cia cuma na ni wira munene muno na thagiri na aria mathondekaga mathanduku maria andu mahuthagira kuria mathukuru-ini mathanduku ma cuma kana mabati wametaga box yes Leure karatathi ga gatatu nako karoiga horo wigie riri umuthi ndikiri muthenya wa gukungwira aruti a wira atumia athuri na anake aria marutaga wira mokagira tene magathie kuhura biashara na kuruta mawira mangi no umuthi gutire na mwihoko munene ni magongona makoretwo magikwo andu magathie micamani makaihura iwanja aruti a wira magekira uniform atongoria magoka makaheana ndumiriri nditu na ruthiomi runene rwa githungu ni undu wa kuonania urumwe no indi gutire na mwihoko munene aruti a wira mwaka uyu matire na kindu gia gukungwira hena mundu uretwo Linet Wechuli kuma kuria mwena wa Gitengera aroiga haria mweri wa mbiriria na hario thiragira ndamenyaga tathikiriria mutumia uyu hayagwo ciringi 20,000 mweri ni mwarimu atinio igoka ciringi 19,000 agakehererio ngiri yes rent kana musha kana mbeca iria arihaga nyumba ni ciringi 3,000 aciatigara 13 acoke arihe ciringi 1,500 utilities riu thitima mai na maundu mangi na arihagira ciana ciake igiri thukuru na thukuru uka ciringi 5,000 ngiri icio 5 ri nacoka gatuma ciringi 2,000 kana ciringi 3,000 mucie cia irio oro undu umwe na cia thibitari atigia ki ndari kindu hena ciringi 3,500 akoragwo akiriha ici ni cia ngari na ni cia fare na ni abataraga ciringi 5,500 airtime yake na data arihaga ciringi 1,000 na arauga mathafu maya make ageria kumekari matingiranaga oro na hanini ona hari na mwanake ungi witagwo Kevin Kamau arutaga wira wa haria kaunta-ini supermarket arihago 15,000 iria taragira andu makigura indo ri ni nyingi gukira mushara wake wa mweri imagine 15,000 hena fare hena nyumba na maruta ainukagia ciringi 14,200 ciringi 4,500 akariha rent akagura indo cia thitima na ciringi
ĩmwe ciana ciake irihaga ciringi 3,500 na coka agatumira ciana ciao muciĩ ciringi 2,000 ona atagũrĩte irio rĩ nĩ akoragwo ahũthĩrĩte ciringi 11,000 cia fare gũka na gũthiĩ irio imũkostaga ciringi 4,000 transport nĩ ciringi 2,500 ũguo mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ ainũkagia oro na thũ mũno tũraria mũndũ nĩ arathũkũma hand to mouth page ya kana kurerikana ati ni kuri na githina gitugumĩire ta bũrũri kĩa wagi wa mawĩra ũhoro ũcio wĩ hau karatathi-inĩ kauga kana Kenya ĩkĩririkana mũthenya wa aruti a wĩra andũ aingĩ marerikana nĩ mekorete haceke mũno o magĩthiaga na mbere na gũkorwo magĩetha wĩra o rĩrĩ President William Ruto akoretwo agĩtũma andũ kũhĩtũkĩra kazi majuu rungu rwa cabinet secretary ũgwĩtwo Alfred Mutua Kenya aingĩ no kũthĩnĩka marathĩnĩka arĩa mathire magĩtiganĩrio na agencies na angĩ magakorwo magakinengerwo kana makiaga kunengerwo mbeca angĩ ao makaherithio na njĩra nene mũno na gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ kũgitĩra andũ acio ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe makoragwo magĩka mũgĩkinya mweri wa gatatũ rĩ President William Ruto augire atĩ kũrĩ na Kenya 540 makoretwo mahetwo mawĩra kwĩtũkĩra mũtaratara wa kazi majuu bogana hĩndĩ ararehe ngathĩti twĩ page rĩrĩ page 7 page 7 tuthi nawe page 7 rĩ ĩroiga ona kũrĩ na mathĩngithĩ na moritũ maingĩ rũhonge rũrĩa rũkũrĩte gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ rũhonge rwĩgiĩ ũgendi kana tourism kwa ihinda rĩa mwaka mũgima ũrĩa ũrathirire nĩ kũrerĩkana nĩ kũrokire agendi kuma nja bũrũri makinya milioni 2.5 Kenya nĩ ĩkoretwo ĩgĩka mĩbango ĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũragĩa na agendi makĩria ma milioni 5 o mwaka magatũrehera mbeca cia ũgeni magakombora kana gũikara mĩkawa-inĩ kũrĩa mwena wa Mombasa na kũrĩa kũngĩ gũkoragwo na nyanjara na nĩ ũndũ ũrehagĩra bũrũri ũmatho mũnene kũrerĩkana ũhoro wĩgiĩ mĩkawa kũrĩa mwena wa Mombasa na kũngĩ nĩ ĩrakorirwo kana nĩ mĩkawa nĩ marakorirwo makĩona ũmatho wongongererekete na gĩcunjĩ kĩa kuma 12.6 harĩ igana ũkĩringithanio na gĩcunjĩ gĩa 11.5 mwaka-inĩ ũrĩa ũngĩ wa 2024 we page mũng'ethanĩro no nginya ũnyitane maga kũnyitana William Ruto nĩ agacinda gĩthurano ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Edwin Sifuna ningĩ no aroririe Kenya matiga kũmũhinyĩrĩria atĩ athiĩ akarũgame gĩturwa gĩa president araugire we nĩ ekũmenya ũrĩa egwĩbanga na araugire wĩra ũyũ ndarenda kĩu ndarenda kĩu Haya na nĩ aramũrehere Tuesday nĩ agoka Ngai ateithia next week tariki nĩ 5 tariki 5 Ngai ateithia rĩ tukamũrehe tuigue ũhoro wake haya page 12 ndakora maya nĩ marangi ma purple na hena kamũtwe hau harĩa hena ũrĩ nĩ mũtwe wa Francis Atwoli haretwo Happy Labor Day nĩ thigũkũ ya aruti a wĩra ciĩ hau karatathi-inĩ kau na iria igĩtirihĩte nĩ cia mũteng'eri wĩtagwo Sebastian Sawe mũthenya wa ira nĩ aratugirwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ mũgathe William Ruto nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩandĩkithia rekondi njerũ ya ihenya rĩa marathon kũrĩa mũciĩ-inĩ wa London araheirwo mbeca baribari ciringi milioni 8 na arerwo ethe ngari ĩrĩa ekwenda nĩ ekũgũrĩrwo nĩ thirikari no harĩ ciringi milioni 48 iria arahotanire KRA megũkua ciringi milioni 18 ũguo mekũmũtigĩria milioni 30 ndironire seneta wĩtagwo Cherargei akĩnegenia KRA atĩ nĩ ũru kũrenga ateng'eri mbeca no ambunge itio mathondekaga mawatho of course rĩu rĩ page 14 ya gathĩti ya Nation harĩ mũthuri ũrainĩra atongoria ainĩire Moi akainĩra Kibaki akainĩra Uhuru na akainĩra William Ruto arauga thirikari o imwe Labor Day o imwe na rwĩmbo no rũrĩ hatuticenjagia Niko Kadi ofanya miujiza beũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia taikia kura mathiĩte na mbere na kuongereka no ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo Nation rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ school fees mathukuru maitũ ma national thirikari yugĩte bithi nĩ ciringi 50,000 o mwaka no thukuru ici nene irarĩhia nginyagia ciringi 120 harĩ mwaka hena thukuru ũmwe kũrerĩkana arutani marahũthĩrire 26 million gũthiĩ Dubai mbeca cia ciari
Mugambo wa murimi ndagika ino twendia iria ciringi 40 guku Mathira. Iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndanire mundu ukwenda kurima ukegumire na kurima mugunda waku korwo no aike emo geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fase due article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi kindu kimwe kianateithia kundu kuingi na muno county ya Kirinyaga ni mumera wa miciri. No riu miciri ni yathire oguo na gikorwo ni irahurwo dawa iria itagiriire thi cia kuraihu ikimirega na yaregwo thoko ikinyiha na yanyiha andu magikorwo me handu haceke kwiuthi. Ndikiri guku Kirinyaga kwa murimi umwe murimi owe kurima niki na matonya hau thini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona urimi wake na niwe okwamukira muthengi wa urimi. Hari twajitagwo Joram Muiruri wa Kamau ne magira itura-ini riri ritagwo Kanyange-ini rigo kumwea Tembere location na ni magamiciri na ni njoka ngakihanda baby corn. Joram riria ararima miciri ndarimaga kiundutho arimaga na matena na hau thini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niona miciri ndatua kurima ne magana matena tuko twina witikanirio na kambuni ya magira ta riu ndarimite eka 2 na riu ndina eka ngina 1.5 na ndina eka ingi 2 riu ni magana matena niguo at least ngako throughout day urimi-ini. Ta riu ndina na eka 2 ni ndirarikirie na riu rucio Friday niguko ngihingura eka 1.5 na after eka 1.5 after 2 weeks no uko ngihingura eka ingi 2 niguo ngako throughout day wira-ini. Kenya twina thina wa miciri. Miciri Kenya ni koetwo na thina na gako itegwitikirika na muno ni undu wa andu kuhuthira dawa itetikiritio. Ona miciri ya umaga Kenya guthie na nja igatuika ni atuika certified no ithie na nja ni minini muno ni tondu wa andu kuhuthira dawa itetikiritio. No riu nie ni magira kambuni iho itagwo Instavage na andu acio ni matuheaga program ya dawa iria cietikirikitio na ningi no matwitaga workshops ya gututhomithia horo wa dawa icio na maundu ma handling ya miciri na dawa. Ona maita maingi kambuni nigite na strategy ya gutuhe dawa ndu wa kunyihia ndoro ucio wa guthia te gwicariria dawa na kuheo dawa itari njega na riu makuhe dawa icio ni megucoka mako invoice hindi ria uritwika ni wagetha no mathabu mukarutithania matiwona kira gikiao na yoheo kira gigiaku no by the end of the day mako ni maishu ati wahura dawa iria ciagiriire na miciri yo riu ni uko itikirikite guthie export. Joram tacokera haha miciri Kenya ni koetwo na thina na gako itegwitikirika na muno ni undu wa andu kuhuthira dawa itetikiritio. Ona miciri ya umaga Kenya guthie na nja igatuika ni atuika certified no ithie na nja ni minini muno ni tondu wa andu kuhuthira dawa itetikiritio. No riu nie ni magira kambuni iho itagwo Instavage na andu acio ni matuheaga program ya dawa iria cietikirikitio na ningi no matwitaga workshops ya gututhomithia horo wa dawa icio na maundu ma handling ya miciri na dawa. Ona maita maingi kambuni nigite na strategy ya gutuhe dawa ndu wa kunyihia ndoro ucio wa guthia te gwicariria dawa na kuheo dawa itari njega na riu makuhe dawa icio ni megucoka mako invoice hindi ria uritwika ni wagetha no mathabu mukarutithania matiwona kira gikiao na yoheo kira gigiaku no by the end of the day mako ni maishu ati wahura dawa iria ciagiriire na miciri yo riu ni uko itikirikite guthie export. Joram miciri muguragirwo atia? Miciri yao atugurira ciringi 80 per kg na ni moka na graders ao hindi ya kugetha. Koguo muciri ucio wa grade ni grade haria utaingirite ngari warikia kuingira ngari icio ni indo ciao nao gutiri maundu macio makuga ati miciri ni utwarire kana ni uderivire kwao ucoke thutha-ini wiragwo ati miciri ati ndina rihwo kana ndina kinyia githio kiria standards yao yathie ni yathie we uweterera bia kuringana kilos iria cingirire rori-ini. Joram miciri ri urimite wega ikumia atia? Miciri guku urimite wega ni ukinya nginya tani 5 na nginya
kinya ndana rima na ngakinya tani 3 paeka na ukona at least ni kindu kiega tondu hindi yo mesiri within mieri iri na tukiuga uhoro wa 48 to 52 days ukwanjia kugetha na within some other 2 weeks no warikia kugetha na wakona wona kiria wona handaga muno Samantha tondu Samantha usually ndire maundu maingi ona production yao ni ko ejega kurite yao ungihota ku maintain ni njega de ko weke demand muno input bakakara bataraisa muno ti dei muno bata ni mai na dawa ukaruta kindu kiega kindu githaka. Joram riu aria na andu akirinyaga andu akirinyaga no njuge ni twateire ikinya na thina munene muno ni uhoro wa guthie kwi dawa ici cia raithi na dawa ici cia raithi ugakora nicio itaretikiria misiri ithi export ino ni sector twana korwo tukirira wega muno tene no ni tethirite na gitumi kinene ni undu wa kuhuthira dawa icio cia raithi no kumbe dawa icio igutuma musiri ucio waya guthi export market na ni ukugwa na kambuni irari rocket gathi kundu kungi na hii etikirinyaga twina migunda miega migunda frati mai niguo maingi guku guo koguo guku niguo kugiko ati andu aingi kana kambuni nyingi ni iguka na ikaiganiria mirigo kana murigo wa misiri guku takorwo turumirire watho wa kuhuthira dawa iria ciagirire. Jora mtacokerera murimi wothe wa Kirinyaga haha andu akirinyaga no njuge ni twateire ikinya na thina munene muno ni uhoro wa guthie kwi dawa ici cia raithi na dawa ici cia raithi ugakora nicio itaretikiria misiri ithi export ino ni sector twana korwo tukirira wega muno tene no ni tethirite na gitumi kinene ni undu wa kuhuthira dawa icio cia raithi no kumbe dawa icio igutuma musiri ucio waya guthi export market na ni ukugwa na kambuni irari rocket gathi kundu kungi na hii etikirinyaga twina migunda miega migunda frati mai niguo maingi guku guo koguo guku niguo kugiko ati andu aingi kana kambuni nyingi ni iguka na ikaiganiria mirigo kana murigo wa misiri guku takorwo turumirire watho wa kuhuthira dawa iria ciagirire. Nari korwo arimi a Kirinyaga mwatua itua ria kwaga kuhuthira dawa njuru nari korwo mwagwatia arimi aria angi a Kenya yothe nari korwo thirikari ya igua ihuthire watho ihuthire rucora nigetha urimi ucoke haria wagiriire nie hau ndikuongerera ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kanyange-ini njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda kuko no aike mo. Geria oganie maita mana. Kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina na riu cihandite wega thaa 1 cia rucini na kahitukia ndagika 2 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Ateteri ihoto cia muingi ni maratetia thirikari kurumirira gaheha na wagagu iria igomeire muhaka wa kaunti cia Kitui na Garissa. Igoti nene gwathana mathikuota magairwo eka 3,200 cia mugunda wa Kakuzi uria uri kuria mwena wa Maragwa Murang'a na thirikari ni gacirithitie mubango wa utambia wa hinya wa thitimo kihuthira mamilioni ma mbeca matura-ini ma kuria Rware.
kuria Gatundu matura ngurani gukuite ciana makiria ya 20 imwe ikeita marathi makanywa gacohi karetwo gachiwawa ndimite generational suicide iria ironekana guku Kiambu ni undu wa njohi ndie ndatua mukuru na ndire mutumia agite taru hoi ndarete bara na ndiranyuite cuba igiri ndinde na miaka 21 no gende na miaka 50 taru nie mukuru ne haria ana nginya na thaa ici no ambe ahure ndingeba gukuhiria haria tondu ti akenu kogo no nginya turute iria ria kuigana na rikorwo ria quality na safety iria rendekana utimia no akunengerirwe we muthuri gicinga rire arakimangima nigetho mumurikire ngime hote kuhia riu ni turacokerie Ngai ngatho ni tondu kuma umuthi atimia ni makota gwithamba na mai mahiu marahiuhio na thitima Oroshine rwega muthio wa Labor Day kana warutia wira ni ndakunyita ogeni o haria hothe ungikorwo ri metha-ini itu ya mohoro maya ni mohoro maitu maitha riri na turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega jitagwo Muhia wa Maina mehariria mothe ni makinyaneire ni undu wa ukungwiri wa mambura ma mwaka uyu ma thiguku ya rutia wira kana Labor Day mambura ma kibururi maratabanirio kuria kaunti-ini ya Vihiga na kuringana na minister wa rutia wira Dagitari Alfred Mutua oigite mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto no gutongoria Kenya hamwe na rutia wira gukorwo magikungwira mambura ma mwaka uyu ni igongona riria ningiririgirirwo gukorwo rikiaririo ni mwandiki munene wa ngwataniro ya ciama cia rutia wira bururi-ini niwe Francis Atwoli arutia wira moigite ni maratanya thirikari ni guikia mugambo na ri mongerere mishara kumana na morito maria magomeire bururi megie garama ya iguru ya muturire na kwa kuria Nyandarua a Kenya makihariria gukungwira thiguku ya rutia wira na thirikari ya gicigo kiu ni andikite wira aruti weru 40 kana aruti wira eru 40 aria mehokeirwo kugacirithia motungata muthubari-ini wa Mairoinya kuria mwena wa Ndaragwa hamwe na injinia gicigo-ini gia Kinangofu aruti wira acio akibarua merigirirwo gutheria tauni icio hamwe na gukorwo makigacirithia motungata mangi ni mwandiki witu Simon Ngure uratumenyithio horo uyu makiria akiaria hindi ya igongona ria kuheana marua kuri aruti wira acio eru mwena wa Kalao gavana wa Nyandarua akiaria badilisha augite aruti wira acio ni makunyita itemi nene hari kugacirithia ikiro cia utheru o hamwe na ukinyaniria wa motungata mangi ma o muthenya mithubari-ini iyo. You will be referred to as mfanyikazi wa Nyandarua. Kwa hivyo tunaweza kukutoa pale Mairoinya. Augite kuma tauni cia injinia Mairoinya na Olkalao cia baterio gikiro na gutuika mithubari ni kugite na mogaruruku manene kimiako utheru motungata ma kuhoria mwaki o hamwe na kuguciriria igithia. Ni kusema kwamba kama umepata nafasi hii, that is not the end. This is just the beginning of the journey. No riu ona Herothi ni kuhuthahuthirwo ni wira ni tondu ni twagia na kamburo riu uhoro wa rukungu ni twaugira mbai wambe turumagira guku tauni ona ngamu riu thaa ici inywe mwe macinani no muke na tari tauni itu ni nywe. Munini wake Mathara Mwangi ni athingatite aruti wira acio eru o hamwe na angi 23 aria ni arutwo kwirutaniria wira-ini wao kuona tauni icio cieri no cirakura na uguo muingi ni urabatara motungata makinyaniru. Wengi watakuja wakiongezwa na ndio watu wapate nafasi ya kufanya kazi. Men and women of Nyandarua County, mjivunie kaunti yenu. Aruti wira acio eru mandikitwo oriri bata wa kugacirithia motungata ta barabara, maaĩ, utambia wa thitima, utheru hamwe na guthingatithia mawatho urabatarania makiria. Murugamiriri wa muthubari wa injinia Njoki Gatuhi na murunae wa Mairoinya Recho Wambui makiuga aruti wira acio ni maguthinga mathenya maria makoretwo ho kumana na kunyiha kwa aruti a wira. Kugerera njira iyo ni turona tuthiete na mbere na kwandandura mionere ya mawira kwi mbeu njithi na ikaritu amatura maria marigiceirie muthubari. Riu aruti aya wira meguteithĩrĩria muno na gutigira ati tauni itu ni milestone nene muno twagia nayo nigetha utheru witu wa thiini wa municipality yothe matura maria mothe maturigiceirie makorwo magithera. Ni hariirie kugacirithia utheru thiini wa matura maria mari thiini wa Mairoinya municipality. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩtacokie makinya marumu na ma naihenya nĩguo gũcokia thayũ na kũnina ngahĩha iria ikoretwo igĩthegea kũrĩa itũra-inĩ rĩa Saikuru mwaka-inĩ wa kaunti cia Kitui na Garissa.
nĩ ngahĩha iria itigĩte mĩhang'o ya ũkui ĩthararĩte kwa ihinda rĩracũnĩria kiumia kĩgima gatagatĩ ga taũni ya Garissa na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kumana na mĩrũrũngano ya ikaria mwena wa Kitui arĩa makoretwo makĩhinga barabara ĩyo magĩtia kĩhoto kĩa andũ anana arĩa moragirwo hamwe nao arĩ mwana wa ũkũrũ wa mĩaka mĩnini. Njũragano icio irakuruhanio na arĩithi a ngamĩra, aikari makĩenda honge cia ũgitĩri ciarahũke na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ikĩaria kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ kũhetũkĩra kũrĩ gĩkundi kĩoĩkaine ta Voco Africa. Moigĩte nĩ kĩha kuona gũkinyagia rĩu ekwĩrwo mathiĩte na mbere kunĩrwo maitho nĩ watho. Francis Madi nĩ aratarĩria. Gĩkundi gĩkĩ gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gĩa Voco Africa rĩu kiugĩte nĩ kĩmenereirie na njĩra nene ngahĩha iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena wa Tsaikuru mwaka-inĩ wa kaunti ya Garissa na Kitui. Voco Africa strongly condemns the continued failure by the National Police Service to apprehend those responsible for the recent killings in Tsaikuru and Garissa. Incidents that have left several Kenyans dead, communities in grief, anger and deep frustration. My name is Sumeya Jamal. We want to be clear that when killers are not apprehended, justice is denied, not just to the victims and their families, but to society as a whole. Rĩu marutĩte rĩtana kũrĩ honge cia ũgitĩri citigĩrĩre nĩ ciikia ngono arĩa othe makuruhanĩte. Vocal Africa demands immediate and transparent investigations into the killings in Tsaikuru and Garissa, with urgent updates to the public, swift arrest and prosecution of all individuals responsible for these killings, decisive action against police officers who have failed in their duties, including those responsible for negligence and dereliction of duty. Oho ni mamenereirie maafitha a borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. Tuliona vitoa machozi, tuliona vile polisi wakifukuza wananchi, na hawa ni wananchi ambao wanadai haki kwa mujibu wa katiba na sheria ya Kenya. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, lazima polisi wafanye kazi yao kikamilifu. Hatutakubali kama wananchi ambao tunalipa kodi ambayo inaenda kuwalipa polisi na kupeana fedha za wao kufanya kazi yao, kisha wao wakatae ama washindwe kufanya kazi yao. Tunataka wale wote ambao wamehusika katika uhalifu, ima ni polisi, ima ni wanasiasa, ima ni wahuni ambao wako huku nje, wachukuliwe hatua haraka iwezekanavyo na waweze kuwekwa korokoroni. Jambo lingine, tunataka polisi wote kaida-inĩ kau morĩtie maabitha a borithi arĩa mekũnyitĩkana makuruhanĩte ngahĩha ici oro hamwe na arĩa mekũnyitĩkana makuruhanĩte na gũcũngĩrĩria ikuũ cia oho hĩndĩ ĩrĩa marĩ thero maikio ngono. Tunataka polisi wote ambao wamehusika katika kuua wananchi katika sel za polisi wachukuliwe hatua haraka iwezekanavyo. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthiĩ gĩkũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga tukiuma kũu gĩcũa-inĩ, na nĩ atĩ mũtungatĩri Simon Wachira wa kanitha wa Ambassadors for Christ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Ciagi-inĩ kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ atũngĩtio hathara ĩtangĩtarĩka thutha wa mũingĩ gũcina mũciĩ wake wa mamirioni ma mbeca. Aikari maracukĩra mũtungatĩri ũcio mahĩtia ma gũkombora andũ atatũ, amwe erĩ gatagatĩ-inĩ kao makĩrĩkana nĩ andũ a nyũmba yake na arĩa marekwĩrwo mahĩtia ma gũtharĩkĩra mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũretwo Martin Kara. Kara aracokire gũkwĩra thibitarĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe thutha wa kwĩrĩkana nĩ ahũrirwo bara nĩ ũndũ wa itũmi citoĩkaine. Nĩ ũhoro ũrarũmanĩrwo naguo nĩ Johnson Mũrĩithi. Tondũ nĩ ngũmaka mũno njiguĩte atĩ Bishop Mũgima no orage mũndũ nĩ ũndũ wa irio cia nda. Ndacoka ndakora gũkũ kwanja gatemanĩtwo o mũndũ aruma na kĩrĩa ona. Ndĩrona kĩno ndakora mwaki akua mabati makua ndĩ ona ngwenda mbicũriaga. Ũyũ oragĩtwo nĩ Mike Asini na nĩ gũkũra twakora ithuĩ Kicanga twakora nĩ oragirwo mũtumia wa Mayani kwamba kĩana nĩ wokire amũkora mũbote mũno o kũu Gambu nĩ andũ macokire moka ndagĩokire riwo atwaro thibitarĩ ndagĩkire kinya kwa Wanjobi gwatuĩka nĩ mũkuũ. Rĩu thĩna gũtiratuĩka atĩ akĩgĩrĩrwo atĩ nĩ akuĩte ng'oni 2 cia mũcere na tũtiramenya ũboro cikahana wa mana mwana kĩandaria Mũrĩithi akinyire wa mbere nĩ ekuaga atĩ oragirwo nĩ Bishop na andũ bangi atatũ atutaramenya nĩ arĩkũ nake Bishop nĩ arotungata andũ etesinathi. Na nĩ ũhoro tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia makĩria o ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩyumĩragia kuma kũu mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga. Tũhiũke kũrĩa mwena wa Kiambu rĩu na kũrũmĩrĩra mbugĩrĩrio nene iria igũmĩire matũra ma gĩtwe kĩa Jemi
Kiamuria, Kagongo na Gacika kuria Gatundu ya muhuro Kiambu iguru ria unyui mukiruku wa njohi njuragani. Atongoria kuma mwena ucio ni makumithitie thuguri yo ya njohi cia ndugugio, maugite thirikari na muno ruhonge rwa wathani wa matura ni rukoretwo rwagite kwambatiria thogithi na kung'ethanira na aria makoretwo makiendia njohi icio cia gikuo. Mwarikitu kuria mwena wa Gatundu Erwa Mwangi ni arahinyia uhoro uyu. Kurumirira ikuũ cia anake kuma matura ma Kiamuria, Kagongo na gitwe kia jamii iria ciumanite na unyui wa njohi thumu. Atongoria kuma Gatundu ya muhuro riu ni meyumiritie na kuga ni maregana na ikuũ ingi gukorwo cigitunga anake anini ni undu wa njohi. Matongoretio ni Jeje wa Murigi maugite ati ihinda ni kinyu thirikari itacukie makinya maria mabataire. Na atumia guku gwitu especially jambenjari uhoro wa Gatundu marurunganite wiki ng'ima na gutiri mundu uramathikiriria. Njuge gutingituika ciana citu ininwo na njohi. Jeje acakaite ni kiria augite ati ni ikuũ nyingi cia mbeũ njithi matura-ini ma Gatundu ya muhuro iria ciothe ciraumana na unyui wa njohi thumu iria icokete na hinya muingi matura-ini maya. Kuria Gatundu matura ngurani gukuite ciana makiria ya 20. Imwe ikeita marathi makanywa gacohi karetwo gachiwawa gathuria ngangui gagacoka manywa gacohi kau matiri undu maramenya magathie makaita angi makarara mitaro mbura-ini na magakua. Mwanene wake Wakiri Muthoni Ndung'u agikirira nganja thuguri ino ya njohi akiuga ati gucoka kwayo kuri na ciuria nyingi gukira macokio. Tokete haha ni undu wa ndimite generational suicide iria ironekana guku Kiambu ni undu wa njohi iria ciratuma andu meyurage. Atumia aito maratinda borithi makiuragia njohi ni iriku ici ciarehwo. Na nie no ndirikane riria munene witu Rigathi wa Gachagua ari deputy president na nianinite njohi ino fiu na igathira. Yacokio niki na yacokio guku murima niki. Maugite thirikari yagakuya makinya riu ni mekwanjia kuruturura aria maratabania thuguri ino. Mamukite muthenya umwe thutha wa atumia gutabania mururungano ni athuri na anake ao kwanangwo ni njohi iria imatuite kindu hatari. Ndiye ndatua mukuru na ndire mutumia angite taru hoi ndarite bara na ndiranyuite cuba igiri ndinde na miaka 21 no uge ndina miaka 50 taru nie mukuru ne haria ana nginya na thaici no ambe ahure ndingeba gukuiria haria tondu ti akenu tajira mwana agikorokera rucini ararite mbura-ini. Grifotra Shesheni hakwina Inoro FM kuma Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Wero wa Mwangi. Inoro rucini Muhea wa Maina. Tutirihere kuria mwena wa Murang'a na igoti ria migunda na maria maturigiceirie ni thanite mathikwo ta aria maikaraga mugunda-ini wa Kakuzi kuria mwena wa Makuyu Maragwa magairwo gicunji kiaguo na itua riraheanirwo thutha wa igoti kuregana na ihoya rirarugamitio ni kambuni iyo ikenda kurugamia watho uria waheanitwo hau kabere mwaka-ini muthiru na makiria ma eka 3,000 cia 200 nicio ikugayairwo aikari acio aria makoretwo magikinyira kihoto kia maithe mao. Joseph Wachira agituhingira na uhoro uyu. Itwa-ini ria mwaka muhituku wa 2025 mweri-ini wa 11 igoti riahitukirie ati komishoni ya migunda bururi-ini ndiahitirie guthuthuria mateta ma maskuota aria maikaraga guku Kakuzi thutha wao gukorwo mathiite igoti-ini. Maugaga maithe mao mahamurithirio guku hindi ya mukoroni na mukoroni ehera gukigairwo kambuni ya kuma Ngeretha handu ha macokerio kana kurihwo ngarama. Hamwe na mangi maria komishoni ino ya migunda yendekithirie ni gutigwo kwa mugunda wa kinyo eka 50 ungihuthika gwakwo mabata ma muingi, guthamio kwa macukuru gatagati ka mangi. Ende nayo Kakuzi ikihiuka igoti-ini na kuhingithia kurutithia wira gwa itua riu ikiuga ndiakuruhanirio kuigana na komishoni iyo ni yakirukire wigiririki wayo. Uhoro uria munene wa watho na komishoni iyo mareganire naguo na riu kumana na itua riu ria mwambiririo wa kiumia giki otiga kambuni ino icokire igoti-ini kwa finga ringi ni kuga maskuota aria meyandikithitie ni makugairwo eka icio 3,200 uhoro uria marahinyiririo kinyanirio na ihenya. Through media akiuga na ndari ona mundu ta wa Maua kuria main office akiuga ndari ona county commissioner kuria main office kuma we no igoti-ini atumbire twarikia kuingira mugunda-ini witu. Kakuzi efuate watho wa igoti na matikana kirie maguru mao haha bawa so namba twaciire ciothe twinacio na kuheana onda muti ugoithio turarega na turarugama na kihoto ati kesi ya Gacari ya igoti-ini ruri-ini yekirwo andu a Gacari maikare mugunda-ini wao ako Kakuzi mena undu ungi mangiuga mauge andu aya makite na maremete na magika maundu maria mangi mareka ni nani hajui hiyo no nginya matee watho
tumoke haha ndio mutumia gwa ndio mutumia ndimociarete ni no kugwa nake haria ndoro-ini ndana gabona rakite thĩinĩ wa makuyu ndurite guku guciarwo ngaciarĩra guku mukagimara mugaciara ngetwa maitũ rĩake handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kakuzi Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mother's Day ino Mother's Day ino nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciari itũ ona kũmonia wendo. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mwago-inĩ wa Mothers and Melodies second chapter ya Kikuyu Love Sessions. Nĩ mwago ũbangĩtwo gũkahanĩka kũrĩa Thayũ Farm Tigoni, kũrĩa ũgacanjamũrwo na nyĩmbo ũgĩkenagĩrĩra rĩera itheru. Ũyũ nĩ mwago ũkaganagĩra nginyagia njiarwa ciaku. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Grace Mwai, Esther Wahome, Kayamba Africa, nayo Mix Mwaki. Tunengererio nĩ DJ Nitram. Host wa mwago ũyũ nĩ Nonsizi Agnes. Rehe mami wanyu, shushu, ona family yaku yothe. Tũgũthondekeire kuma kũndũ gwa picnics o nginyagia kũndũ gwa ciana gwa gũthaka. Nĩ mũthenya wa gũtambia wendo, ciana gũthaka, ona kũingĩrana na andũ arĩa angĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia, tarĩki 10 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Gũra tickets ciaku kugerera kikuyulovesessions.com. Mothers and Melodies, tondũ mamu wanyu arabatara makĩria ya mahũa. Mwago ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Inooro FM, Inooro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Hihi nĩ ũretha kĩhonia gĩa kũhũra maĩ mena pressure njega? Hũthĩra mbombo cia Dayleaf Engine Pumps kuma Davison Shortleaf Limited, arĩa nĩ ataaramu a motungata na wendia wa macini cia maĩ iria ihũthagĩra hinya wa riũa nĩguo solar kwa makĩria ma mĩaka 80. Angĩkorwo nĩ kũhũra maĩ mũgũnda-inĩ waku, mwako-inĩ waku, kũihũria matangi, mbombo ici nĩ iragũteithĩrĩria na njĩra nene. Ithondeketwo kũgucia na kũhũra maĩ nginyagia mita 4. Ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ njega mũno makĩria kũhũra maĩ ithima-inĩ itarĩ ndiku mũno ona kana kuma rũĩ. Nĩ hũthũ kũhũthĩra na itihũthagĩra maguta maingĩ. Ndũgetĩkĩre kũgio nĩ thĩna wa maĩ, wĩgũrĩre mbombo ya Dayleaf Engine Pump. Cerera duka o yothe ya Davison Shortleaf Limited taũni ĩrĩa hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ, kana ũcerere rũrenda rwa www.davisonshortleaf.com ũgũre online. Nĩ ũnogetio nĩ mbiru cia kũhiũhia maĩ? Hũthĩra hinya wa riũa na Dayleaf Solar Water Heaters. Rĩu ũrahiũhia maĩ hatarĩ na mbiru cia thitima. Dayleaf, ubora wa kuaminika. Muremi, ndugetikire gutara hathara rĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku. Hũthĩra ndawa ya Miravis Duo kuma Syngenta, ĩrĩa nĩ fungicide na ĩgitagĩra mĩmera yaku kaimana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrĩmi gutara hathara. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Ugima wa mwiri. Muthikiriria tuthiite na mbere wega na tikuga ati ni gutiriha tondu tutihotaga tutukana tutingihota gutiriha githomo kigima-ini no ugima mwega wa mwiri no mothe tukurora uhoro wigi temporal lobe kana fata uria ukoragwo na gicigo giki kia hakiri tugibundithio ni neurosurgeon uria ndiraigua ndikite muno gukorwo hamwe nake na ndiramenyera muno ndikahitie tondu ru ni urona neurosurgeon ugithire thukuru akinya miaka 21 cukuru agithomaga riu ha hatiri there is no room for mistake geithika Dr. Nyoike ya muno waboi yes gatho ni tondu wa gwitikira guka studio shitu. Temporal lobe ni kuga atia? Temporal lobe ni part ya hakiri ikoragwo gatagati wa hakiri. Temporal lobe wa gatagati ni ikoragwo na kindu gwitaga hippocampus na angikorwo hagite na injury hakorwo hena scar mwena ũcio wa temporal lobe na thĩinĩ andũ nĩ magĩaga kĩndũ twĩtaga temporal lobe epilepsy angĩkorwo mena temporal lobe sclerosis. Temporal lobe sclerosis nĩ kuga atĩa twambĩrĩrie hau? Nĩ gaska nĩ kĩrema na mũno nĩ ũkaga
especially agikoro during delivery there was lack of oxygen kana agikoro mundu ginagite infections like cia herpes kana agikoro hagite na a tumor it affect mwena ucio wa temporal lobe tugaga that part iyo ya hakiri ya temporal lobe nereha uhoro ucio wake wa temporal lobe seizures na hari undu wa bata wa kumenya uhoro wa temporal lobe seizures ati mundu hida aranyitika no akorwo ari very aggressive no arwe na andu ni kuhura andu no aramahura tondu arona tareke tare thu bucia ni ndu waigua ati mundu ni thecagire mundu wake mucii taru akone maybe ciana kana mundu akoraga akamuthecanga kahiu maita maingi kana sometimes dirari intentional no mundu ucio ni gwika ate kuguo ona nikio onaga ona murder cases andu ni mamba gutumwo thibitari mageke ate makaroro mental assessment ne tondu ndagakorwo mundu tocio na murimu uria uramutwarire hau no tuage ate niki kwenda ate ni kwenda so the temporal lobe ucio niguo bata uria wayo muno na ni koragwo tumuga a conduit ati hejira ya nyamu visual pathway no riu uria fata muno wayo ni ucio wa seizures okay aya na he maundu mangi tuteithia gutauka emotional processing now most of the emotions most of how we behave because with the frontal but the temporal again modo na temporal epilepsy tiga hallucinations ne makorogo no do psychological behavior ekoragwo ati they become very emotional no do association ya the hippocampal region no riu ene mulimu the ora involved tari guo seizures bere ya ogweri ni hakoragwo na tukiru tuta prodrome phase ati mundu no akorwo hi no ne those hallucinations no aberie gutengera kura no igwe a certain smell nudu that problem yake ya the temporal lobe okay ngatho cia mwanya gucira ni rona ndirarorero ndagika mweno ungi wa studio na gukirego muthikiriria ndina kwira kwa heri tontu arikie githomo no ndakwirwo amu mathaa maitu magi magutwikitikire tugathoma mahinda mangi oro haha no magakorwo magikinyanirio ni mwathani Dr. Anyeke ni surgeon ni twakinya kuri uguo BSR rugeithania bui yes na demere inoro ni mama githia nikuo na ningine ndirikanaga twambiririe wira nawe 2015 sometime back yes that's not sometime back eyo ni decade eyo ni miaka 10 mithiru yes irakinyire last year na +1 ero kogo ucio ti muhuthu na ngatho ni gukorwo uri umwe witu na gutikira uka Inoro TV na gukaha thino Inoro radio nigetha tugathomithia muingi yes asanti hugimo mwega mwere muthikiriria nikirathimo na gugacokeria Ngai ngatho bye bye thank you ugima wa mwiri riu ni thaa imwe na hitukitie ndagika 7 na ndagika 27 ndagika 27 itigarite ni tugukorwo tugethana ndagika nini muno na muthuri ogwitwo Dr. Gachie nigetha turore horo wigie gukura gwa utonga wa bururi no muthi tondu ni Labor Day matanya maria marina kana matanya maria muingi uri namo iguru rigie kuheo kana kuongererwo mbeca icio ni cio ndetu tugukorwo tukiaria na muthuri ogwitwo Dagitari Stephen Gachie riu ni thaa imwe na ndagika 27 reke nyambe hiuke mwe kwemwe thie kuria gogwitwo Davies and Shatcliffe na Davies and Shatcliffe muthikiriria wa Inoro FM makoretwo marikuo gwa kahinda ka miaka 80 ni makoragwo magikurumbuiria maundu ma kumegie mai oro ndumu na maundu megie kurora hinya wa kuhuthika kana ni solar muthikiriria kana ni machine wena cio we murumbuye na njira njega turari horo wigie bobo cia mai tukari horo wigie nduthi cia mai na ningi toguo tumuthi
muthikiriria ni turari horo wigie solar equipment, twina solar pumps, twina solar water heaters, na tukoragwo na maundu megie boreholes na submersible pumps, orodo muna kuhe kana motungata kana services, na tukoragwo na general machinery ta washers, pressure washers, twina ithei, twina lawn mowers, na tukoragwo na engine pumps. Na toguo turi unige we ukoragwo na swimming pool gwaku mucii kana gwaku mukawa-ine, na tukoragwo na pool fittings, tukoragwo na filters, na toguo tu ni turaga murimi na njira njega ni tondu ari handu ikaire wega, kana ni drips kana ni sprinklers we murubuye na njira njega. Turari horo wigie chemical water chemical kana treatment na chemicals ni gutest mai maku gakorwo ikaire wega, na ikio turakwira riu ihinda riri machine citu cithondeketwo ni tondu wa Africa ni ikoragwo imenyerere muhuko waku. Neno ni kana ino ni kambuni ihoketwo gwa kahinda ka miaka 80, na nikio turi na bobo ino etagwo Dayleaf. Dayleaf ni bobo njega iguguteithiria gukorwo kihura mai gwaku mugunda. Namba ni 0711079000 0711079000. we muthikiriria no thie kwa davidsandshirtlift.com/shop uhote gukorwo giteithika na njira njega rucini rwa umuthi. Twabe tuikirie oro hanini tugicokereria, wona twacokereria no gukunyita ugeni na gukwira umuthi ni kwega. Muremi ndugetikire gutara hathara ringi urimi-ini waku. Huthira dawa ya Miravis Duo kuma Syngenta ira ni fungicide na igitagira mimera yaku kaimana kumana na mirimu ile cungagiriria murimi gutara hathara. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro eho ndoka gukwira kiugo ri agire ta kothi njira wathiomo utoi kubira ri ni oi kuhoria o kubira na kuhoria ni imwe ni cia nyino omwe ucio ni thubu kana ucuru ona korwo ru kubira ni thubu kubira ri ni kwa bataraga kibiri kibiri no karinga thubu ukaruta kihuyu haya no ri tondu rira kibiri yes na nduri na kanyongo ga kubirira ri ukahorania ukahorania utoi kubira ri ni ikuhoria ndakwira uguo tondu ariri he munene witu wabutirwo wira abutwo wira ri agicokia cira igoti-ini riu aroigire atiriri niĩ ndienda mũnjokie wira ndirenda mũndehe mbeca ciakwa ciothe iria ingĩaruta mĩaka 5 haya niguo ucio niguo cira ũrĩa wĩ igoti-ini niguo igoti-ini arĩkia kuoneka arutirwo na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto rĩ mbeca no ekũnehe ekuhũrĩrwo tũmirioni tũigana ũna reke ngwĩre ndĩrakwĩra mbura yuraga iria-inĩ ti tũmirioni nĩ birioni igakinya mbi igũkinya mbi ĩyo cigana ũna wewe ringo ciake tondu asiejua cha juu anajua cha chini. Haya utoyo ni uyu niguo ngwenda gukwira atiriri ugithie na barabara ri na ugithie kanitha ri na ugithie ciungano-ini ri andu ari othe muracemania nao ri o mundu hari undu oi hari o kaundu moi thengi wa thiomo ucio ni uhoro wa ma na ni uhoro wa bata muno mundu andaro hari kaundu oi tukaigino niguo na tukanaciumo no na igithaka mbira barabara ungithiete kumenya kuri urathie ri ni gukurira njira ciurie na nihi ungicihituka ni ukura uthie kilomita nyingi muno hititie njira wacoka cikwire ugutunyararaga tondu twi ona ithu tutioi ku haya irege gukwirira ni ikurega ni ikurega gukwirira koguo tiga kuigina mundu tiga kuigina mundu na bururi-ini witu wa Gikuyu ri ngeithi ri cionanagia wi mutana niguo geithania ona njira imwe Paulo ya kuonania mundu ena kiria twitaga social maturity ri ikana ni ugimarite uhoro-ini waku wa kuingirana na andu mundu anjagiriria na ngeithi wacemania na andu Paulo ona korwo mutioine moere guoko oi nigetha ungikinya hari uguthiaga uhingicike umakore ri no na andu atwituka ringi na ngari ringi mundu ni amageithagia ndona makua no amageithia wakinya hau mbere ungitwikirwo ni kuguru ri no ka gukuera riu kumageithitie ungikorwo kumaigino eteri ona ni uconokaga kumera uri urenda ugithie na thayo ona Jesu igire atiri Mathayo 7:12 ikaga andu aria angi uri ungienda magwike uguo ni undu ucio ni kuonania ni gutia andu acio angi tondu andu acio angi ni abata muno rathimo wanda thengio Paulo
Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
Joma kana wakulima ongezeni kilimo etagwo Dr. Lewis Tinga arimi marute wira na kione todo muthe ni muthenya warutia wira na nitukwenda kwamba kunyitanira na ndagitari Steven Gashie nigetha agitwire uria bururi ugiikarite. Ndagitari Gashie, good morning. Uturaga atia ndina urukwerwa atia? Ndi mwega muno na muthenya gikwire happy May Day. Happy May Day. Ndole mathite gikuru mametaga happy May Day. Na kuria mabũrũri maja no ithu tumetaga Labor Day. Riu ndakuhura ni tondu ni kuri no horo ugiukite bururi-ini wa Kenya. Yes. John Mbadi ni eregete gutwira bururi witu ni urakura. Yes. Na ndaroraga uria bururi ukurite kuma hindi ya President Mwai Kibaki. That's true. 2.9, 5.1, 5.8. By the third year. Uhuru 5.9, 5.4, 5.7. Yes. William Ruto 5.7, 4.7 na 4.6. That is true. Leu kurathi atia na bururi-ini ukurite kana no maundu maria utwiraga ni magutukenia? Tongirora ntugona twauga miaka kindu kuma hindi ya Uhuru twauga uhoro wa 5.7 something. Yes. Ona mwaka tu appreciate the 2.9 ya Mugathe Mwai Kibaki ambiriirie. Tondu uria rutiragwo ambiriirie from negative. Yes. Agithie to 2.9. Koguo ni utia wira munene muno. No uria tugaga ndakwirire na athitwarite uhoro wa ukuri wa bururi for a long time. Tukauga nituna GDP ntuga GDP ni rakura. Yes. No difference ni ati ndikura mihuko ya andu ta mbere. Yes. Na gitumi kinene muno tondu sector iria ikuraga muno ni financial. Yes. Na kindu gitagwo financial. Muno financial tondu ni kuma bengi maraiciarithia. Sector iria ikuaga the backbone of the economy, agriculture, kuria mundu 70% ya Kenyans marutaga livelihood. De kuraga ya gukora ni kuga ona ici ingĩ sector igikura muno. Sector ya agriculture ya gukura na manufacturing ni undu wa value addition. Ni kuga then tutirakura muhuko. Undu kuu ni kuo mundu wa kawaida 70% ya households ya Kenyans irutaga okria mariaga. Kuni kionto kiuga rimwe tukauga GDP ni yakora no mundu akoria niki ataraigua the same egikora muhuko. Koguo nitugia na GDP growth no kirutagwo real no igwa gicokera kiuga kirutagwo real GDP growth. Real ni kuga okutonga wa bururi ugikura na gikiro giki ona muhuko wa mundu wa kawaida no urakura. Na joke na ithenya ndaiguire president uga maguta maragia goro Kenya tondu gukira the East Africa countries tondu tuli middle income country. Yes. Which is true. However, yes. Tuli middle income na gwitu na ritwa. Tondu middle income ni kuga andu nao ni mara kiria marona o mweri ni kinene gukira maburi maria maturigiceirie. However, that is not the same. Korwo niguo hatikona ni tondu andu mangikona indo muhuko na ona indo cia kiongerereka makahota kugura. Yes. So that is the irony of us being the middle income country. No poverty prevalence area iguru, almost 40% of Kenyans. Yes. Na dronaga gugituika ati William kana President William Ruto thirikari yake ni koretwo ehotete kwandika andu ukiringithania na thirikari icio ingi ni tondu wa hihi project ino ya housing kana affordable housing. Na wauga horo wigie besha muhuko kai andu aya marandikwo matari kindu muhuko? Kwandika that's it's short term. Tondu ragithie na phases cia haria i project ire ugakora ni wakiandika andu makiruta phase ya mbere makiinuka. But cumulatively you will talk about the numbers.
So no they are not real jobs. Are mudo agifaga na plan na save na kinyathi hadu fegi na heo kinya ona karuni. Todo mawena maige nitoi mam project cia ikoro gire short term. Yes. Akore mwaki wa mahiga, akore mwaki wa praba, akore mudo yogi utawera kinya hare project party yo ya thirira. Natikuga mudo ora utaga wira wa prabbing house cia Nairobi no wathi Githumo. Asha. Kano wathi Nyeri. So they are really short up in nature. However, when you aggregate the numbers igaidi iguru, not moya mara togikiwa they are real jobs. Timoya mara ya mudo agirivegi adikore kugi aheo besha abeli kuigithia abeli go save. I think that is the problem. Try you the numbers, not try you SGR. Ate netoga phase ino ni are but mawira mo matito ire. Yes. So timawira magi koro maria mari kuo last year December maybe November. No mo me ku movie. So the phase comes ne heraga ko mawira mashio tutigimeta lil job creation. Gukorera o mawira maria mathondekirwo ni thirikari ya President Mwai Kibaki. Yes. In 203 mare mawira 153 204 makiabata ginya 139 205 magithie 173,000. Exactly. Mwaka wa 203 makiabata ginya 486,000. Makigwa ginya 474,000 in 204. Magishoka makiongerereka na kana makigwa ringi tondu ni mathire ginya 458. Ugirora compared kuri William mwaka wa mbere 2023 mawira maria athondekire mero mari 848,100. Makigwa 2024 ginya 782. Makiongerereka ringi ginya 2025 magikinya 822,100. Riure no warora growth ya ugo watwira real GDP mawira mekuo yes no gakora ati growth ya GDP no kuharukera haruka. That is true. Ogirora mawira maigi maria thirikari ikitaga ati mawira maria andu mandika go formally. Asha. Uno kirore model ya tukire model ya how to kiaberia mugathe muhuluku Mwai Kibaki. Mawira maigi maria Kibaki a created within the economy ni mawira mathite magikuraga. So tukakigia wiro mwe thutha wa mwaka mwe ukandika andu atatu. You know that is the difference. Thutha me aketa no tugikia very example jega muno andule mashara na iro binyama kema na kuria kugikomba na ki Thika Road na kuria andu magiota kunyita na ihenya na kinya mawira manduthi. Todo machina muno no job opportunities to muni aran. Yes. Ugikirora mawira manduthi haria mugathe President Kibaki abiririe no muthiri. Because it is associated with him. Yes. Google mawira mathite makurite muno kinya within the sector. In the informal sector mudo abiri kawira kage hidi yo ni athire ga ikora kiandika andu atatu akika branch kagi. That is how you create jobs, because jobs are supposed to create others. No lu mara tu no maigiri rewa kora the economy dira kora the informal sector dira kora makora maira maria fiasha dira kora no maira maria mako into the project mudo akaruta wira kainu kare. That is a challenge I'm talking about. Yes, they are there, but hatina kitu tuita multiply effect. Ugo togirwa mi project ira dina bere ni kuga maira mashio hakui almost percent no guthira ngithira. Yes. Kana maybe mudo kigireti hadu maybe matigare about 20 to 20%. That is the difference. Yes. Todo mawira mau matisa multiply. Ne mudo rathi akare ho be cia ke muthenya.
agacoka agakora the cost of living iri iguru koguo na purchasing power ndari nayo despite gukorwo kwina mawira maingi muno. However, the same people who marona mawira mayari ona mari okire mari huri tondu gitirakora in terms of profitability kana kaundu arekari no jubeceri athi nacio nduka-ini ageka maundu make so purchasing kiroko giki gimandi marikia kuri huri ndari kindu muhuko. Unlike mundu uria wahingurire kabiacara hindi ya Moi wa Kibaki hindi ya Uhuru biacara agitherema koguo biacara irathi igikuraga tondu ona andu aria maramugurira customers mena purchasing power. That is a difference. All right. Kia mwisho umuthi ni Labor Day. Kwina expectations kana tuikare ro uguo? Well, ne gukorwo na adjustment ya ni undu inflation. However, haria mundu uria andikite andu aingi muno ne thirikari. Na takiri na resources. Kaburi ine national ira struggle financially. Ni undu wa levies ni undu wa taxation na maundu maria magi. Even if ni corona expectation ya kugerwo hii mushara andu aria aingi a thirikari ndingikwira iguru muno tondu mbeca gutikiri. Na ndirona mushara ugikiongerwo ukimite maundu maria makiri koguo there might be some neutral. Tondu muthenya ukiri andu ni ukiri expectation issue but nothing significant. Tondu ona cio kambuni na andu aria makiandikire no mara struggle. So I don't think there will be anything significant. Ni undu wa kinya sustainability ya makambuni macio although andu makiri na needs na ni mabata yo kuru makiro na njira njegega. The economy dirakura na the same rate na mabatara maria o mundu kinya thirikari irakorwo ikenda hari revenue na mbeca. Uguo no kiongere andu mushara munene muno which is also good. Nacio kambuni ihotome ona ciambiria kinya gukira andu angi tutingihota kumu afford muri nyothe tukienda andu anini nini then tukigia na mathina ma ukuru na andu matakina mawira. Thank you vena makiria ndagitari. Karibu. Na nitugukiaria na wagithie kure rware ugeithania muno. Nguthie ku weekend na ndikimaithia andu akure gwitu mukuru-ini akindo hitroria gathenji ne ngucia ne gukuru ku weekend. Asante sana, gera muthenya mwega. Thank you. Asante sana. Ucio tumwitaga Dr. Stephen Gashie tukiaria ciegie economy ria bururi na uria turakirwo ni rirakura na uguo niguo maundu magiikarite rucine. Tugucokeria ngatho ni tondu wa gutwarana hamwe na ithuĩ riu kuma thaici ni tugukorwo twina muthuri ugwitwo Munywa tukiarĩrĩria ndeto ici cia uria andu magiikarire, uria andu makihinyĩrĩrĩkire, uria ciari mahinyĩrĩirie ciana na uria ciana cio ihinyĩrĩirie ciari. Umuthi ni holiday by the way, ndukarigwo niki turahura nyimbo icio. Umuthi ni holiday. Yenye baraka wajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kwa watu wote anaipenda Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote, mtu mwenye kutenda haki, mtu mwenye kutenda haki, na ukipenda Kenya
ya Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na tumeapa sote wananchi wa Kenya kutumikia Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya ni mama yetu tena ni baba yetu, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Sitaiacha Kenya nchi yangu, mimi ni mwana Kenya daima. na nikienda ng'ambo nitarudi, mimi ni mwana Kenya daima. Sitadanganywa kamwe na wageni, mimi ni mwana Kenya daima. wala sitapotoshwa na wabaya, mimi ni mwana Kenya daima. wenzangu, wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. tushangilie Kenya taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Tushangilie Kenya taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Baba Dogo, Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwe tu, Inoro ni kuo muciĩ. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Kenya nchi nzuri, hakuna matata. Nchi ya kupendeza, hakuna matata. Nchi ya maajabu, hakuna matata. Nchi yenye amani, hakuna matata. Kenya nchi nzuri, hakuna matata. Nchi ya kupendeza, hakuna matata. Nchi ya maajabu, hakuna matata. Nchi yenye amani, hakuna matata. Wakaribishwa, hakuna matata. Jambo wote, hakuna matata. Wakaribishwa, hakuna matata. Jambo wote, hakuna matata. Kenya nchi nzuri, hakuna matata. Nchi
hakuna matata. Nchi ya maajabu, hakuna matata. Nchi yenye amani, hakuna matata. Hakuna matata. Tumwitaga Kelly Brown nake moya wa maina ari haha nigetha atumenyithie uria guikarite guku bururi-ini na nja wa bururi. Ini umuthi ni muthenya wa holiday. Aya, wona twarekereria guthomerwo mohoro twina muthuri ogwitwo Munyua ni agutwira kana ni tukwaria ici ndeto no itanathie kou muthikiriria wenda maundu maku magire hari andu metagwo kana hari kambuni ikoretwo guku kwa kahinda ka miaka 80 na miaka 40 makoretwo magitungatira muingi ungenda bobo cia kiriu turari horo wigie Davis and Shatcliffe na Davis and Shatcliffe makoretwo magikoromboia marakurehera bobo cia guguteithiriria cia gukinyukithia ikinya riu ringi ukiruta wira uria ukoragwo ukiruta muthikiriria we muromboie ni bobo cia Davis and Shatcliffe na kwina submersible harina cia solar yani we nduri hindi ungicoka na thutha maundu maku we muromboie na njira njega nikio turakuririkania uguthuke kuria kwa Davis and Shatcliffe wigurire bobo etagwo Dayleaf bobo nduthi cia mai wewe na irima ria mai we ukoragwo na lawn mowers we ukoragwo na swimming pools we ukoragwo kirima kwina drips na sprinklers water treatment na chemicals ukiri mundu muromboie na njira njega guthuka kuria ucarie na Beno niyo 0711079000 ni ukwaria nao na makwiro ria ungihota gukorwo ukiruta wira waku mwega wina bobo njega wina solar wina pressure kana machine cia pressure na ni kuhota gukorwo ukiruta wira mwega riu ni thaa 2 cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhene muhia wa maina mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ni gatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wotuginotana Inoro FM maya ni mohoro maitha riri ria thaa 2 na njira nguhi turambiriria kuria mwena wa Kirinyaga kuria ikari itura ria Ciagi ni gicigo-ini mbunge kia Mwea ni mamunditie mwaki nyumba ya muhunjia mwe makimukuruhania na mahitia ma uragani. Muthikabu Simoni Wachira aracukirwo mahitia ma gukombora andu atatu aria marekwirwo ni maratharikire na maroraga mwanake uretwo Martin Kara. Aikari moigite Kara ararumirio bara agikwirwo kuiya ikonia ria mucere ria kilo 90 hamwe na nguku igiri mucini kwa muhunjia ucio. Andu a nyumba ya Kara moigite aratigirwo ari na ndihangio njuru na macungiriro araku atanakinyio thibitari-ini umwe wa mundu kiumbe. Kuma kuria mwena wa Kirinyaga mwandiki witu Johnson Murithi niwe uratumenyithia uhoro uyu. Rĩu tũmũthamie gũkũ biũ onake marĩa arĩ ona nĩ kwathũka nĩ kĩrĩndĩ kĩnene makuma thĩinĩ wa itũra rĩa Ciagi na matũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa wandi ĩno ya Momo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na marĩa marakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya riri na mamirioni ma mbeca ya mũtungatĩri ti Simon Wachira wa kanitha wa Ambassador gũkũ makĩmĩcina o vamwe na kwa indo iria rĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Tũrakarĩtie nĩ gũkorwo nĩ oraga ũmwe witũ nĩ akiuga atĩ nĩ amũiya mũcere augagĩte kunia mũcere ĩni mwanake ũcio abũrwo nginya akua. Kurekwo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrakorirwo gĩkĩrakara thutha wa mũtungatĩri na andũ angĩ athatũ gũkorwo nĩ marakorirwo magĩtharĩkĩra mwanake ũĩkaine ta Martin na kũmũraga thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ arĩĩte ngonia mũcere ya kilo 90 o vamwe na ngũkũ. Nĩ ingĩ mũno
andu na matingi botoni borithi ni ura mingibite andu marakarite ni kuona matuni akua thutha wa kuhurwo ndundio andu thutha wa kurakara ni moka matharikira nyumba ma micina atina ne thukangie muno 99% ne thukangie igacima gucino ni ndo gatukanire te hutie no ni mararia chini ya maji no mekuvamia tondu mena ruo rwingi muno uyu uragitwo ni Mike Asini tumia wa mayani kwa bakiana ni wokiria mukora mubote muno okugambu ugambu ni andu macokire moka andu moka ndagikire riwo yatoro thibitari ndagikire kinya kwa Wanjobi gwatuika ni muku na mwana kenda ria murithi akinyira wa mbere ni ekuega ati oragirwo ni bishop na andu bangi athatu atharamenya ni ariku mbutore ne maya borithi kuma thiini wa police station ino ya Ciagine o bamwe na gucoka gwitio uteithio kuma thiini wa police station ya Kiamaciri itina bota gukorwo ikigiriria muingi utigakorwo gicina nyumba ino ya riri guku ukigiriria kanitha ya Mbacinde itigakorwo ikimundia mwaki na kabisa munyaro tungatando it is nothing gutekendo ciathi ciothe ati gwo we naked gutekendo nakyo athini na botondo warere ndio no ciakue no mundu ina ni arakaru tondu nginya itene marakuite kila kitu itanda na everything tondu marugiricio ni indo ciao ni cimete na kanitha uthiaga atumia there tuthiaga arume guku kuri na wagagu munene muingi ukibitira kanitha munene wa mbuto ya borithi mwena wa muithwiro ni we Millicent Ngugi ni uritie muingi utigakorwo kioera watho moko-ini mao una mando mugari usigane sigana tono ndacoka ndakora guku kwanja gatemanito o mundu aruma na kiria ona ndero na kino nakora moya ndakora mwaki akuya mabati makuya ndi ona ngwenda mbicuriaga ngirivoti no FM kuma thiini wa itura ria Ciagine thiini wa Wandino ya Mumumwe ya kaunti ya Kirinyaga njitago Johnson Mureithi. Famĩrĩ itanyiheire Ngirinya nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo kũgunĩka na mũbango wa ũtambia wa hinya wa thitima gĩcigo-inĩ kĩa Uthaya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya bũrũri mwena ũcio wa Rware ĩgĩtarĩrwo kũhũthĩra makĩria ma ciringi milioni 700 aikari arĩa maragunĩka na thitima thabarĩ ya mbere biũ. Moigĩte rĩu nĩ maũrĩtwo mũrigo wa kuonaga na icinga hamwe na tawa wa Kanyitĩra. Theuri wa Mbogo nĩwe mwandĩki witũ Rware. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũkinyanĩria ũtambia wa thitima kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kĩgĩni gĩa ciringi milioni 760 ikihũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra ici. Mbunge wa Uthaya wa Mbogo Wainaina akiuga gĩcigo-inĩ kĩa Uthaya mĩciĩ makĩria ya Ngirinya nĩyo ĩtanyĩtwo kũgunĩka. Mũndũ cerekirwo thitima hata ikĩndũ araruta no gwĩka wiring yake ekĩrwo thitima no mũthĩ no twambĩrĩria na rere kwambĩrĩria wĩra ũcio nĩguo andũ mathi mekĩrwo thitima nĩ twambagĩrĩria thitima andũ nĩ moririe ciũria makĩrwo thitima nĩ kĩambĩrĩrio mwena ũmwe angĩ nĩ maceragĩrwo mũno tũkĩra contractor ambĩrĩrie every ward. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa ũtũrĩte ũtarĩ na ũtheri wa thitima ũgĩtarĩria mathĩna marĩa ũtũrĩte namo na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩkwĩyumĩria. Kũgũra cafukata mĩciĩ tũhote gũthondekera ng'ombe mahuti nĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra mũingĩ mũno na ũhoro wĩgiĩ thitima tondũ ciana citũ tũgũcigũrĩra inyuthi ciambĩrĩrie nĩ tũkũiga biacara nyingĩ kũrĩa tũtũire tũgwatĩtie tũtawa rĩu tũgũcoka kũhutia rũthingo tũkauga Ngai wa muoyo wa mũrathime. Rĩu nĩ citũ irĩtu ciana citũ nĩ cikuona wĩra welding nĩ ikũona mawĩra. Ndĩrageragira mũno rĩrĩa itarĩ na thitima rĩngĩ maya nĩ matawa nĩ ndĩrabatara maguta ma tawa nĩ magire rĩngĩ nĩ njagire mbeca ta icio ciana nĩ irabatara gũthoma ngaria thĩna. Ona kuo Gatuanyaga na matũra mangĩ mwena wa Kieni nyota ya ũtheri wa thitima ĩrĩa mũingĩ wa gũkũ ũtũrĩte nayo nĩ ikinyĩte mũthia mũingĩ ũgĩtarĩria mathĩna marĩa marani namo ni kwaga thitima. Mutimia no akunengerio we muthuri gĩcinga rĩrĩa arakimangima nĩgetha mũmũrĩkĩre ngime hote kwĩya. Rĩu nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kuma ũmũthĩ atumia nĩ makũhota gwĩthamba na maĩ mahiũ marahiũhio na thitima. Rĩu niĩ nĩ ngenete nĩ tondũ nĩ twagĩa thitima. Nĩ njikaraga ũguo ngeciria no ngĩe macini ĩngĩtũrĩkithagia tũcui twa ngũkũ ngendagia no ndakira ũguo ngoria atĩrĩrĩ core nĩ kũndeithia na kĩ na betiri ĩrakua thutha wa mwaka. Rĩu makiuga kuona rĩu marĩ na thitima nĩ mekũhota kwambĩrĩria mawĩra matiganĩte na kwandandũra ũboco wao wa o mũthenya. Imeno twareherwo tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe tu nĩ tondũ nĩ kũnina insecurity thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Andũ gũkũ matingĩrahotire gũthiĩ ũtukũ nĩ tondũ andũ merĩ anakorwo itũra rĩrĩ. Koguo ũhoro wa insecurity nĩ tũramenya atĩ no amba gũtwehutĩra. Tũcui tũu nyendagie na tũkahe mbeca. Kairĩtu gakwa kanjũririe atĩrĩrĩ gokĩte mamu niĩ ndĩmũhe homu waka ndĩkaga thaa cigana wanjĩra thiĩ mũgũnda mũthenya ngĩmwĩra niĩ ndigũkũhera mũgũnda ĩkaga mũthenya tondũ hwaĩ-inĩ rĩ gũtirĩ nakĩ na thitima. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩta Theuri wa Mbogo.
Nĩ ngatho theuri riboti yo kuma kũ Thaya ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ amũkĩre mohoro me hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithanana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muya mathangu dawa ya Revus kuma Syngenta igitagira waru ciaku igikura namo magetha makongerereka makiria. Revus, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Mucemania uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutubeaga irio ta tuteithie niki kuria nogu ngombe ciako no irira nyithia na matumba itarakiona ki nguru ciako no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio aremi ni tuiguite mateta manyu na nikio tumureteire mutaramu ni ndaigua mbakaya manyu na nikio tukite kumukombora ithuita Nice Choice Mkombozi Fin irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru gutigirira ate ni quality na ire na standard ya iguru. Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Kuma wabici-inĩ kũrĩ mama mboga ibanda-inĩ nginyagia kũrĩ atwarithia a bodaboda. Thigino yaku kwĩrutanĩrio na kũheana gwaku kũnenema nĩ gũcangagĩra harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Mũthenya ũyũ wa aruti a wĩra nĩguo Labor Day nĩ tũrakũngũĩra wĩra wa Akenya othe. Mawĩra mothe nĩ marĩ bata na nĩ mateithagĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri, kũgacĩrithia rũciũ rwitũ, famĩlĩ citũ ikona kĩndũ gĩa kũrĩa ona wonjoria wa bũrũri witũ ũgakũra. Happy Labor Day kuma ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na kambuni yothe ya Royal Media Services. Ithari tunerea kinya aria ndereti twina muthuri ogwitwo Ken Munywa na akoragwo ari mutarani, akoragwo agika maundu ma HR, maundu ma kuruta wira, uguo akorogwo ni aramenya ora maundu maikarite. Karibu sana Munywa. Asante sana. Uhoro waku? Dina uru? Umuthe niguo Labor Day. Umuthe ni Happy Labor Day. Ni muthenya wa kuruta wira. Umuthe muthenya wa kuhuruka wira kana wa kuruta wira. It is Labor Day. Riu ni da maundu meri ndenda kwamba gukwira. Undu wa mbere ni atiriri. President ni gukayara kaya. Ateithio. Arauga woi mutikandiganirie. Woi ndeithiai. Na wa Kenya ri niwe marorete iguru amateithie. Riu agiko president ni arauga ateithio ri ithuĩ twiko ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri president ni ragwikire akiaria rũthiomi rwa kwao. Ero ge Kalenjin niguo ithuĩ mundu angĩiguĩka akiaria rũthiomi rwa kwao ithuĩ kwanja ithuĩ bũrũri ũrĩa ũngenagia mũno Jeff reke ngwĩre yes, politics is a way of life. No angĩkorwo he kĩndũ njugaga ndiendaga kũ-discuss mũno. Ndiendaga kũ-discuss politics tondũ ti andũ othe makoragwo sober.
no na ni ngwira president atire na aria maramuthikiriria on his behalf itagwo ni mundu na muthoniwe ni ngariyo riu ri tondu ni rakioneka ni overwhelming ni no gutire wira utari burnout na rimwe nie ni ndoraga president witu ngamuiguira tha tondu he wants to do so much with so less time na sales tondu ngwiraga ni tondagia migunda njiraga andu agwakwa sales kamera atiriri never over promise and under deliver cover promise yaku eikare where you can be able to deliver but when you over promise and you under deliver mundu akoragwo na mathina maingi muno tondu ura catch up against your word na gutire kiugo kiuru ta kiugo kiria we mwenyewe wirutire kanuni gaku because that can be used against you riu nie nguria ria handle as a president riu ni joy president witu Uhuru ni ari na Dr. Frank Jenga at one particular time a psychologist wake and another time agicoka kioya a very good friend of mine etago Dr. Oscar Githua president witu aragerio no athia kuiturura ku tondu kavata ya tukiragwo wakana nekaga ati ni aguthaga ha muzinga akaubarikie ndeorire kaundu karangenirie muno karathekirie yate president ni maho ni kwa hobotagwo kindu kou ndiguga ni kwa okay ni kwa kirenie ndo atindo kejoria joy ati no niguo ona ne joy ne ingirete kuria kwa iregi ku ne thiete biu no riu ri andu amaombire mieri 3 miaka 3 maomburite kumbura wakiurio andu acoya ni kwega no Jeff na koko psychology ni twiraga andu atiriri there is a thin line between gukoro spiritual and a fanatic fanaticism ni riria kinya ndurenda ru kurora kinya the reality we maundu mothe no ngai na thina uria tukoragwo naguo bururi uyu munene uria tukoragwo naguo na Kristo na ni ndimo Kristo mo gatoreki karinga thina uria tukoragwo naguo na Kristo tondu dio kiria religion ici ingi ciothe no thina uria tukoragwo naguo na Kristo ni ati kinya handu haria hagirirwo gutumirwo common sense tondu akurehe mahoya ikaya tuiguire tha muno riu ni tukwenda turehage ihinda ria kwaria ihinda ria gwika ihinda ria kuhoya na ria guthie kuikira ciakorire wa cuku mugunda na ni ahoete ngwiciria rucine ru koguo onage akihoyaga rire ke tuthie hau wakeri Jeffrey ni ndionaga hena thina wa mundu kwaria lugha yake taru we ni tuhuraga show ya githungu every week na kura citizen citizen na taru tondu ni thomithagia muno na rucio Sunday de na kirathi kuria kanitha itu ya Ting'ang'a ningivundithia na njirwo ni father ni kuvundithia either na githungu kana na pastor teaching Sunday kana na githweri ni ndimeraga he undu ungienda kuruta na ndungiuma wega utangitumira lugha ya mama koguo ni ndionaga hena thina uria ukoragwo wiho ri ni aria makuaga na uru tari ngungo ni twana ikara thi na mugathe deputy president na mundu uria twarutanagia wira nake akoragwo nie na Sami is also a Kalenjin na nie turi atatu na mutumia wakwa no akwire twathia kinya mucemanio thaa 9 thaa 10 cia rucine tene na ni kuigwa ni marenda kwamba kuhura cia kwa mucie personally I have no problem kurunga cia kuria kwao gicana na twacemania na ithe wangi na ri ringi ni arenda nake kungeithia kageithia na tondu ni aramenya ni mugikuyu I equally had no problem koguo reke tutigaye gukuithia andu mirigo na ithuĩ turahurwo ri mundu ndahuragwo nake akehura riu twakirwo twi tribal na we ni uĩ Jeff tutirario anything about tribal haha tukite tuteithie nyumba itu nyumba itu he mundu uyu wandikitwo ni mundu waragia kiruga kingi na mundu uyu nake waragia ruga ingiri nake amuteithite nigetha nake teithie tondu na ithuĩ ni twikuonjorithia na ni twigwika maundu koguo muti utari maciaro ngoguo utaikagirio kiria mahiga ni ihi koguo dinameta ihi na dinauga uru no ndauga atiriri reke mundu eke uria arenda gwika as long as ndarakugiria gwika uria urenda very good karibu sana asante kiume kiu kiriga ni twaririe maundu maingi muno na messages ni cio ndiramenya messages ni ciokite muno niguo no hari mundu rajiria ngwire atiriri ukanie andu gukorwo mena entitlement kana kuonaga tari kihoto kiao ati muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa guguteithia ni kihoto giaku niguo arajira ngwire oguo kwa nyanya rikina githungu tell that counselor to ask our brothers and sisters to stop
that entitlement. It is my money, I can do whatever I want with it. Shuri mundu ranegena uguo na koria entitlement ino yumaga ko haya ugeka kugatirire Jeff na ne urenda warie na munywa ohoro wigie first bonds. First bonds ni mageragera kahinda karitu muno na gutiri mundu wa kumateithia. Icio nicio ndumiriri njikoretwo nyamukirite ohoro wigie women empowerment atene nyingi muno guku gwitu Mount Kenya akoria kai boy child akarubuyo no na karubuyo ri. Icio nicio ndumiriri ciri no ndage kuhete assignment ukiuma ha Friday ugoreke twerere oro hau na nie hena mundu ranjirire atiriri. Yes. na ni mahurite hanini tondu ne ndogire atiriri Jeff and I stand with what I said. Ati gukorwo uciaritwo ni baba utari bia mahitia mauti maku no kuhikania mucio utari bia mahitia mau makoragwo me entirely yours. Na ndiugaga ati andu mahikania aria tu mena bia acha ndogire atiriri take your time. Take your time. Tondu ungithie ucamania na muiritu njugaga mundurume akoragwo mundu visual. Yes. Mundurume attractagwo ni beauty. No ni wagirirwo kumenya beyond the beauty ni kwagirirwo gukorwo some brains. Yes. Riu ugigikenio ni beauty ucoke mundu ucio age brains ni ukoragwo na thina muno. Tondu nake mundu uria hikagia mutumia muthaka utarutaga wira na moko make etagirira kuria thaka wake. Yes. Akoragwo na thina ta mundu uria handaga mbembe handu hena gacira gatari na wall. Ni wanyito dajita ukonyorero. Yes. Ni ndoga atire Jeff. Take your time to know mutumia waku kuria aciaritwo. Yes. Maiguanaga atia kinya na muthee wao. Kana ni andu maigukugia makiria ya uria uragio kwanyu. Na tondu ndungimenya uguo na muthenya umwe ri tiga guthie gu commit 24 hour. Yes. No agency ni marageria ku fast track maundu muno. Mimi nilimpenda love at first sight. Marageria ku beat kiria historia ya Mark Muga. Ni uririkanaga historia ya Mark Muga uria waciarirwo Monday na agikua Sunday na gutiri undu atekite kinya ni athomete na akahikania na akagia ciana within 1 week. Yes. Kahora keido. Kahora keido. Take your time. Menya kuri ora mutumia aumete menya uria mararirite nikio koragwo ni mugikuyu ati kwa mwendwa gutire irima nigetha uthio menya irima cia kwao menya kana ici ni cucu wanyu na mamu wanyu ni makahota guka na maikuruke ndiria marathie gutwara indo cio thoni. Very good. Ketwariria andu aya aitu makoragwo me entitled. Wabere jitikitie Jeff ati Ngai agikurathima agikwarameria mihaka ndungiiganira mihaka yo yothe wi wika. Niguo ni wega ukarehe andu aria me hakuhi nawe nigetha muikaranirie mihaka yo nigetha riria ukuga mbu mundu wa mbere gugwitika mbu ni mundu uria muiguanite mundu uria muciaranirwo nake mundu uria murendana. No riu nao andu aitu nao ni makinyaga handu makajia kurora maundu na njira etagiriire. Tondu my brother kana my sister Ngai ni amurathimite muno. Nyagurite ngari handu ha agurire mutumia wake ngari. Agirirwo agure ngari igiri anegerenie imwe nigetha onani nditeithie. What you also don't know ni ati tokoro aragura ngari igiri mena mutumia tondu mathia different directions. Jeff dio kana ni urora parking not parking kwina jam. Urore kapo maikaranetie ngari-ini. Yes. Ungikana na muthuri na mutumia mararaniria ngari-ini maundu ni meri possible. Yes. Either ngari yo ni njeru kana muhiki ucio ni mweru. Ai. Ndatikweru hothi ugithithi is a new catch. Tikaige muthuri na mutumia maranagiria jamu-ini unless ni confrontation. Gitumi niki tondu matikoragwo maiguanite muno. Wabere atumia ni maugagira nyumba kwa heri mathaa maingi muno rucini. Ndimenyaga niki mamiraga koguo na muthe mucerere ni atindaga gukura mukuma ne kumutiga koguo kinya makiingira ngari-ini yo no inegene na muthuri ni ekuga utangicereirwo tutigire jamu-ini ino. Tutigire jam. One thing I have realized especially tondu Tuesdays niguo njokaga miena ino na riu Friday ni thia kwendia migunda mwena wa Kamango na Ngongo koguo kuu tutinyitagwo na jamu muno. A 5 minutes difference 5 minutes ya gucererwo kuma nyumba is enough ucererwo ni wira for a whole hour. Na koguo ni ukuona muthe akira mutumia korwo ni ukwihariirie tene
na tondu athuri aingi nao ni tuingiririo heho na ndimenyaga heho ino kuria yumire yes athuri aingi matiendaga kuhitiria atumia ao na ningoka muthenya umwe ni tukwendwo na ningakwira kuria heho ino yumire athuri aingi matiendaga kuhitiria atumia ao so what they do athuri ni kweherera mehagirira thina etagwo kweherera nguri ni kweherera nguri koguo kaba makire yega tumie ni kegega koguo muthe egutinda haha kiaririo ni mutumia nona ona ringi kwariria ndwararagiria ki koguo mundu uria waragia muno ngari-ini ni mutumia koragwo mutumia nake muthe agakiuga na nireke concentrate na jam because any slight mistake that I do here no kiumane na nguthwo ni matatu kwanza cia githura-ini njega tondu cikuingiraga kia riu ndimenyaga uria maguthoma makona mundu uyu ndari bara-ini koguo mundu uyu akigura ngari ya keri tokorwo ni nguri imwe arenda kweherera ndekwenda inegene agithie wira rucini ndekwenda gucererwo wa keri ni ati andu magika maundu Jeff ni gwi sacrifice me sacrificeaga ta thiurie andu aria mena ngari vara muthenya wa umuthi I can assure you na dire na statistics but because ne dire taga ne andu not more than 50% cia ngari icio ciĩrĩtwo-inĩ logbook ndĩrĩrĩtwo-inĩ rĩa mũndũ ũrĩa ũtwaraga ngari ĩyo why tondu mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ rũni athiĩte kuoya kana rĩngĩ mũndũ ũcio ngari nĩ kũheo ahetwo no he andũ marutaga wĩra kambuni njega mũno wandĩkwo no confirmwo kĩndũ kĩa mbere ũheagwo nĩ ngari na ũgakĩheo kinyaga kandi ka maguta koguo we ndũĩ thogora wa ngari na ndũĩ thogora wa maguta riu andu anyu nao makuona makauga no uria uyu arandikirwo wira wa nguvu ndio kinya na KDS ena kinya maguta thiaga kauga niwe ke full tank ndio no ina maheagwo lift magathoma na andu mathomaga maundu mega view ugacoka ugakora he standards tadu nie ne njui he kambuni ciraga andu standards kinya cia nyumba iria wagiriirwo guikara negetha urehe lease agreement yaku na landlord negetha your boss takes care of 50% and you take care of 50% riu angikorwo ni urafondaga kuriha kanyumba rungi ka ngiri 40 na no wero cia 40 cia iguru ni ukurihirwo ri na ithu nduguthie nyumba ya ngiri 80 kana ona ya ngiri 100 nyumba ina guards makiria eri ni Jeff ungikana kora kundu andu maikaraga kuna main gate guard na homestead guard na to guard tu nirikinya barrier haria undu ukiingira ukamba ku ikuwega ni kwega unaenda house number ikahoro thimo ikahoro maikaraga wega mai na tutiraiga horo wa apartments na tofauti turugo horo wa homestead yani kundu tajira atiriri kundu andu ati utanaingira haria gate ni gukahoro thimo hena barrier riu gatagate riu ukaingirio ya mbere arafu ukahingirwo riu before hingurwo ya keri nigetha nduka umenyo uhuone atia ikahoro ikayo tathia mundu uyu riu nani kura gwitu njunju ka gukirio ndute ngari party na yaki wewe neighbor house number 23 kuja utoe gari yako imefungia tigana na wayaki we tigana na wayaki we uri atirere niki kingigi kum riu ri ugakoraga andu maragutwira cira na matiui uri uhuana nui mucii ri mugiko augaga ati mucii umenyagwo nyumba imenyagwo ni murari ti muroki na murari wa nyumba iyo ni uui mathina Jeff reke ngwire undu ungi ngukenie kana ngumakie in this world ni kuri andu they are so poor the only thing they have is money so poor ati mundu ucio ni mundu muthini biu kiria ari nakio tu no bia peke yake ndari kindu kingi ndo ikinya kugaya na mbeca ici tondu urona ringi ni ka deal ta imagine mundu urathia kugura maguta arafu riu ni anyititie bia irite ndingimagura tha ici tondu Strait of Hormuz no ihikuke anytime ngure na thogora muingi ngoka guthie hathara no we no wathie wa murora bank account amurata wakwa na nĩ junior arathikĩrĩria tagwo Njagi muthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ twathire na Njagi na ndiũ nĩkĩ ndekaga thimũ-inĩ yakwa ndaroraga bank statement rĩu Njagi nĩonire ka account kena tũbeca tũnini
akianjia kuga we ndũngĩgĩkorwo ũguo mani twatindaga tũgĩthĩnĩka na mũzinga ndũngĩgĩtia na nona ũrĩa wĩna mkwanja no rĩu Njagi ndamenyaga atĩrĩ na nĩwe twĩ nake hau nĩ ndamwĩtĩte nĩgetha andũ arĩa airport koguo ndatũmĩirwo kinya mbeca cia andũ arĩa tũrathiĩ nao trip twathiĩ ndĩmarĩhĩre twakinya na nĩ niĩ ndĩratũmĩrwo kinya per diem yao nĩgetha twathiĩ andũ akwa matigathiĩ gwĩka atĩa kũhangaika na gũkũ Mombatha but before I could explain to him nĩanguĩte kinya na ũritũ ndũngĩgũra ona irio ona we ndũngĩgũra kanyamũ no rĩu tũngĩtuĩrĩra andũ cira na kĩrĩa ũrona nĩguo rĩu wanjagia kuona Jeff ekĩraga nguo ici cia majuu Jeff no ũkorwo wĩ brand ambassador wa nguo na nĩ kũheoheagwo free we ũheagwo free yes nĩgetha ũhũrwo mbica ndĩgathĩrĩrie ũcigathĩrĩrie no rĩu andũ nĩ marona wĩna designer makanjia kuga nĩ ũngĩngũrĩra ĩmwe kana igĩrĩ yes you know Jeff nĩ ũndũ wa by the grace of God me I travel quite a lot na nĩ ũndũ wa gũtravel kaingĩ ona ndimenyaga thogora wa ndege kana thogora wa bara itangĩrwo nĩ mũndũ ũrehe rithiti tũgũcokerie maguta niĩ njĩragwo tũrakwenda mũthenya mũna kuna koguo ngamera nawe ũkũbuku ndege na njoywo airport na ndorwo mũkawa na ngoyo rũcinĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũbundithia mathaa mana wa treat ta VIP no by the time njoke gwitũ ũthĩrwo usamania na matoro kinya mũndũ na yũria atĩrĩrĩ ũyũ na nĩguo gwĩtuĩte mũndũ wa bata airport kai kwa wariko you know those are two different lives atĩ hena ya wĩra na there is what I can be able to afford kaingĩ Jeff ona gũka station teno tikuga atĩ nĩ niĩ nginyĩrĩte mũno mũtarani Kenya nĩ grace of God rĩu nake mũndũ agaikara agĩthomaga Ken arokĩte last week nĩrĩga kũu na ũmũthĩ ekuo assume Ken arĩhagwo kĩna o mũthenya na hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩrutĩra kinya gwĩthi gũkũ ũkĩre nĩgetha ũke ũtare rũrĩrĩ mũndũ entitled nĩ mũndũ ũtendaga ku understand kũrĩa mũndũ wao aumĩte mũndũ entitled nĩ mũndũ wĩciragia the world owes them something unfortunately the world owes you nothing ndũnathire gutire the only guarantee twaheirwo nĩ Ngai twaciarwo no igĩrĩ tu ya gatatũ ndiũ kũrĩa yaumire guarantee nĩ igĩrĩ tu maisha guarantee ya mbere nĩ atĩ no mũhaka ũgakua kũu nĩ ũgakua ona Methusela ũrĩa waikarĩte mĩaka mĩingĩ piũ nĩakuire akuĩte mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa aikarĩte koguo gũkua no mũhaka that's one number two the guarantee ya maisha nĩ atĩ no mũhaka ũkarĩha igoti wende kana pende usipende wende kana ndwende those are the only two guarantees guarantee atĩ nĩ ũgũkĩra you go make it in life guarantee atĩ nĩ ũgũthoma nĩ andũ igana tuonaga a student 844 AAA first class honors magathiĩ magacafa because life has a sense of humor life ndĩkoragwo ĩhuana ũguo nĩ igana tuonaga na nĩ ndauga atĩ ngari ti yaku wĩna range ĩkagũthũkĩra bara gatagatĩ no tondũ ti yaku your boss nĩona nĩ ũcereirwo nĩ wĩra akamĩhoreria bara gatagatĩ no mani andũ cia mũno tiga kahoria kana kadem nĩ karatigirwo twanaigua tũstory tũtũ kadem nĩ karatigirwo kalikuwa kameanza kuweka makucha rudisha gari yangu before 2 days na kwaikara nayo the third day ikahorerio bara gatagatĩ gathiĩte kwanja gakuĩte mũciari kamũrutĩte thibitarĩ mani wĩna mũciari waku mbeca ti ciaku what you see is not the reality na and sorry na tondũ nĩ scratch hanini at the surface na andũ arĩa mũrona ta mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa is doing better in life ta wĩyũrie kana is actually they are doing better in life kana nĩ kũigwo igĩtwo handũ nĩwe hena kababa na kamam kababa kaza tuoyagwo Friday tũgacokio Monday ũguo mũndũ ũcio no ũkorwo nĩ mũndũ ũthĩnĩkaga mũno pio
is that the mercy of an older woman akuga na kairetu gaka nako kaigetwo gatirenda anything else kazi ni TikTok na mafilter na kuweka manywele na matrip kahoragwo bisa 1 week ehoragwo bisa cigatumika aholia koguo we wonaga auto post no guo nicio cirakuitwo nyingi cia gwikwo bisa wonaga mundu uyo ni ara post wiki eno ni ara post na angu eno ugeciria mundu uyo is doing well, they are not doing well tika muvira wonaga ta we wavata kana muvira is easier when you're a spectator ugiingira maisha-ini mandu aria maraikara maisha especially Nairobi eno Jeff tatiga gutegemera sister yaku muno tondu ni ajia gwikira makucha tatiga kumutegemera muno tondu no wona ni igira TikTok na ni arehe FYP no ni njui hena andu mena followers aige muno TikTok na plays mathiaga na ni kuriha marihaga riu we nawe ugagikoragwo weciritie ni agirirwo guguteithia mundu uyo they keep on kneeling nigetha ateithike andu aya nao angia wira nao twandikitwo mawira the monies that we have is not enough for ourselves tiga kunyona na thuti neyo ni culture ya kambuni gwitu ugaga ugiona uyu ekirite thuti ni kurihwo marihagwo wega I also know of companies marihagira andu ao thuti nigetha mathie matinagio mushara baadaye koguo mundu uyu agitinio cia thirikari igoti agitinio ni vegironi ni aratinio kinya clothing allowance mundu uyu ni Jeff taru muthe ni mweri imwe na nuona ni Friday na ni mweri imwe na accountant aigedi menyaga kuria mathiete thukuru uria merirwo towards end month na makoragwo me very arrogant koguo ni agukwira hakuna kazi Friday koguo matikurihwo muthi ni ma Rosho is not a working day technically tomorrow is not a working day Sunday is not a working day mundu uyu mushara uria eriga kurihwo March niguo ararire Easter naguo na niguo aracokirie ciana thukuru by then ndraugaga aciari nitukwenda turumbuyo hanini kugia mucemanio wa landlord na arimu mabe macemanie maturie atiri tukwamba turi heu tondu landlord ni arenda ciake nigetha acokie ciana ciake thukuru nake muciari ni arenda kurihira ciana ciake thukuru nigetha matikaingatwo matindage na landlord no na kwa ngma area twenayo ucoke we uhurire mundu the last minute no Jeff, somebody's emergency is not your emergency. Na kwina kaundu kau muno ka emergency. Na kaundu kau ni gakorwo gatari kega. Katari kandu acio entitled. Ni aje? Ebu ni rushia 2K na kusort baadaye. Dareda kinya gukugeithia. Does not even care how you are faring. Taru ni mweri wa April. Anaona tuyoka guko show kuhura show ino Jeff. I think I have not had a rough month this year ta mweri wa April. Orare muru ucio mweri. Orare muru pio. Maundu na yudu gakorwo ni giki ukirikania na giki kingi ni giukire. Yani harakinyire handu na tondu nie ni thiaga ngethikira hanini. Harakinyire handu kinya ndiraoria Ngai kaitu na thire mani. Karithire uriku tura tondu ruguku uthire no anjiriirie mwako ukajia kurana ndo wira meku matiruta wira no uri mariha mukuru ni athire ni igua uru mwana ni athire ni arwara cucu ni athire nake ni arwara all these people marenda attention ya mundu umwe kinyake utehotete ugakoragwo ni maundu na yundu riu ke imagine mundu utaramenya uria na nie naturally ni ndire andu aria maragio horo wa mathina makwa koguo tugucemania kinya to smile we mundu withambite muno na ndungimenyekana wina thina nie kwanza ungikana nyona na thuti tiga riria ndirathie show na kuthomithia ungikana nyona na thuti menya kimeumana sema kimeuma ni mbaya riu we ucoke hurirwo ni mundu akwerwo twemani na mwana matire kinya katesi we poi tajikiria 5,000 ne gogo shot 5,000 my friend na nie defuliza kinya limit droria matigiona de limit manyongerere tungituirikana tutatu yuke niokole maguta nimo mau ni mongereirwo on top of kuongererwo ni magire tathiite kuvundithia cooperative university ndeirite ni ngunywa maguta rucine haria nyuaga maguta rucine ngithie ngimaga na itawa harirona enough nona ole alituonagia enough arafu ule nie miscalculate mathaa
ngĩanjia kũhũrĩrwo nĩ university ka ũtegũkaga ngai ndarora ndagĩka nĩ 30 na kĩrathi gĩakwa I'm already late ngĩnina ndagĩka 30 nĩ rĩu ũngĩona ndagĩka 30 nĩcio cia gũthiĩ ũrĩa mũndũ ekaga nĩ gũteng'era ũteng'eraga makĩria wateng'era makĩria two things happen no ũnyitwo nĩ thigari cia speed kana maguta mathire nĩ ũrĩa wa makinyĩrĩria niĩ ndathiangĩraga ngai we ũteithie harĩa mangĩthirĩra makorwo nĩ hakuhĩ na cooperative atĩ no njige ngari kando njoe nduthi kana kaba ĩhorere cooperative ndũmage nduthi njambage baadaye tondũ maguta nĩ mongerere on top of that matironeka no na mathĩna marĩa mũndũ enamo ũcoke ũkorana na mũndũ thaa icio rũcinĩ nĩguo arakũhũrĩra atĩ we atanjikĩria 10,000 ũmwĩre ndirĩ onake we gũtirĩ hĩndĩ ũkoragwo watuire gũkũ ndũgatũteithia na nĩ gũtirĩ andũ makoragwo na wana tandũ arĩa metĩkĩtie no mũhaka mateithio metĩkĩtie ũngĩaga nĩ kũmauma matiĩtĩkĩtie nĩ wagaga by the way nĩrĩ wagĩrĩire nĩ kwĩra mũndũ tondũ nĩ akũhũrĩra akwĩra ũmũtũmĩre 2,000 wamwĩra ndũrĩ insist akwĩra rĩu no nginya onakorwo we nĩ gũkomba we njarĩria wamwĩra gũtirĩ handũ ingĩkomba we ndũngĩaga nĩ hawagĩrĩire nĩ kuga na rĩngĩ nĩ mũndũ wa mũciĩ wa kũhũrĩra kana colleague waku kana hihi mũndũ ũĩ nĩ hawagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩcorera raini uge atĩrĩrĩ na niĩ haha nĩ ndiugaga no ndĩkauga no na how do you redeem yourself ũreredeem kĩ kaĩ ũhĩtĩtie rĩu kĩrĩ mũndũ wanyu mene akũhũra kuma gĩcagi kwĩra ndaikaire wega okay what have you created to these people Jeff tondu we nĩwe wamonirie atĩrĩrĩ wa mbere nĩ ũnyitagwo nĩ guilt nene mũno atĩ nĩ ũru mũndũ wanyu agĩgwĩtia ũkaga koguo nĩ wamonirie atĩrĩrĩ ona ũngiuga ndũrĩ nĩ ũcokaga ũgathiĩ ũgethikĩra ũkamaikĩria tondũ nĩ wanyitwo nĩ ũici ĩno nĩyo yũragĩte andũ aingĩ tiga kũgĩkorwo mũndũ wa ũici kwaga nĩ kwaga na by the way Jeff tareke gũ clarify rĩ ũndũ ũmwe Jeff ũngĩkana ngomba mbia ngwĩre ndirĩ tũcoke tũkorane nawe ngĩrĩ ya nyama ũcio tinie niĩ tinie ndiuma na ciaku okay ndiuma na it is true iria nyuma nacio rĩ nĩ cia mabataro makwa and I owe nobody any explanation tondu andu ni mendaga ku explain na ta ithuĩ Agĩkũyũ tumaheni ngai ona thimo ya mundu wakĩhũrĩra ũrĩa kũgwĩcirĩtie acoka kũhoya ũkamwĩra mbia atĩrĩ ngai narĩ korwo ũkũhũrĩire rũcinĩ tondu ndakorwo ndacot mundu anjĩra nĩ agacokia nake rũcio you know what you have created in the mind of that person wamwĩra atĩ rũcio he mundu ũgũkombithĩtie koguo nĩ ũgakorwo nacio rũcio koguo nake nĩ eĩra rũcio no mũhaka agakũhũrĩra thimũ akũrie nĩgetha akũrie ũmũnengere mbia nĩ tũtige gũ create rĩrĩ atĩ mũndũ entitled kũrĩ we na waga magakũ make you feel guilty niĩ nguga atĩrĩ ikara thĩ na andũ arĩa mutaranĩtie nao discussing ito boundary tuigana ona boundary ya rĩrĩ I have a brother wĩtagwo Tony na tarĩu ira nĩ arahũrĩire thimũ kwanza nĩ mahũraga na ka agency kau bro kau na andũ no wegai no rĩu ngwendaga atĩrĩrĩ ndũkĩnjikĩrie kanyamũ tondũ wa ngamwĩra relax thukuru nĩ hĩndĩ ciracokire na nĩ mũico wa mweri koguo nĩ mũgweterera tondũ ona niĩ ndirĩhĩire ciana thukuru ona niĩ nyuma kwĩyaria thukuru koguo na mũcara ũkĩingĩra rĩ nĩ woingĩre wambe ũrĩhĩre ciana kĩ thukuru na nĩ mũkĩũĩ niĩ nĩ gũkombora ngoragwo ngomborete koguo no mũhaka njĩke atĩa koguo niĩ kũringana na harĩa ndĩrarora maũndũ macio ũranjĩra rĩ no tũrorire June July kĩbũrũ ũrĩa kĩranjĩra mani ndũngĩnjĩra ũguo we mani ndakwĩra nĩ emergency ũranjĩra ũhoro wa June kana July but that's the truth ndũrĩ na mbia that's the truth tondu Jeff mũndũ ũcio angĩkaga gwĩciria you're not the only contact person listing yake mũndũ ũcio ena contact ya andũ tarĩu Jeff thimũ yaku ĩna andũ igana me I have about 6,000 people ngĩndĩ na 7,000 ndenda kũnyihia piũ ndũkanyihie reke ngũhe ũndũ ũtoĩ ndukananyihie thimũ mũndũ atakuĩte ndukana delete namba yake ona nĩ ũkamĩhitaji handũ ndukana delete no ndonire atĩ nĩ ibuku rĩngĩ ndathomaga
aikorwo mutiarĩtie na mũndũ mĩaka ĩrĩ ai 2 years nĩ ũkamĩhitaji 2 years thĩna nĩ atĩ thikũ ici wagaga kuona na mũndũ ũgacoka ũgakorwo ũkĩikio WhatsApp group-inĩ ngĩũ rĩu by the way tarĩu thimũ ciaku tarĩu ngĩoya thimũ yaku Ken urore kĩndũ gĩgwĩtwo incoming na outgoing urore andũ arĩa waragia nao mũno rĩ most no ko nĩ ciro na mathĩ hii mwarimu wa thukuru na mdosi waku niguo na soja Lojita unachelewa leo unachelewa na soja ri ungithia hare ha minute ile mwari nake ri 26 seconds andũ murari nao ni andũ anini muno ni mundu ciugaga atiriri angikorwo wina thimu ya mundu ri mwaka umwe miaka iri miaka itatu miaka ina ndehuragwo ri ndukura weta hena problem. Now that tells you you need dead. You need dead contact. Dead contact sigana nacio. Na dead contact ona nicio cikoragwo ci entitled muno. By the way, niwe family members aito makoragwo me dead contact aingi muno. Cia mama uria wathire Busia. Mwacemanĩtie mathiko hindi ya corona. Yes. Akioya thimu yaku riuga kiu muraigua gikiaria hau ni kimwana kia my cousin. Yes. Hena my grandmother visitite kuma Lamu riu arahuragira thimu iranjiragia atiri aimite Lamu arokite ni undu wa guthuka maitho sasa ulisema nitakuwa nikikuonea kwa TV nikiwa Lamu na nikiwa Nairobi riu ni aranjira in short ni arenda tuthie tuonane I can guarantee you no mwaka tuhurwo kabisa na ni egutumira family nigetha monagie kimona giki kia my cousin tukoragwo nakio gikoragwo TV ni gitu no arikia contact amerikia riu agakuririkana age harambe ya kanitha ya kwao kana manyitwo ni kaundu makenda na gutire andu oru Jeff tando ya twitaga family cia kuraya family cia kuraya no cigukuithie mirigo miritu ya kwenda feel guilty ungimetikiria tondu riu nimekuga wewe nyinyi watu wa Nairobi unajua mumebarikiwa zaidi ni moi mathina maria meguku Nairobi kavatao mathia magakonyora bebe mundu akamecina akaria etereire ekuria kihwaini atikinya nyeni o makoragwo me guaranteed mararia nyeni fresh tondu nio methondekeire ku mugunda citona tutimenyaga uria ciri Jeff tiga kumenyeria andu ati we niwe solution yao na last week ndakwiririe atiriri as a retired savior of the family tanita retired savior retired saviors monagwo ta maria andu oru muno riria waumana no muthenya umwe wa mithenya riria ugatiga kuheana niguo kanjia kwenda na gutire kindu gikoragwo kiavata thino ta mundu wiyendete tondu mundu wiyendete ni erumbuyagia mundu wiyendete ni ekagira maundu no mundu utendete aigaga andu aria angi mbere atikinya atarite ni aciragia nungi urarire na wandu aria nao meteragirira gwiciririo ni andu nao makoragwo mari iguta na iguta gutire kindu makoragwo makienda thino ta gukorwo na easy life at another person's expense. Very good. Kwamba wikiri hanini twina Ken Munywa na Ken Munywa akoragwo ari mutarani na mundu ma HR ni aruboyagia muthu tunari horo wigia andu aria mekoragwo makiona to no nginyao makorwo magiteithio na magaguteithio makanegena muno na neho tukuragia atiri ni ha mundu agirire ni gukorwo agicora raini thaigire ndagika 46 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank ikihanda thaa ithatũ cia rũcinĩ andũ ana gũkua thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ ya Narok gũthiĩ Bomet. Mugathe William Ruto gũtongoria Kenya gũkũngũĩra thigũkũ ya aruti a wĩra mwena wa Vihiga na atongoria mwena wa Gatũndũ ya mũhuro gũkũmithia hathara ya njohi cia ndogogio. Macio na mangĩ maingĩ no na cihanda wega thaa ithatũ rũcinĩ na mũhĩa wa Maina.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6. Ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 12. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Jeff harĩ mũndũ wanjĩra tera mũnyua nyũmba na nyũmba itirĩmanagĩra. Na nĩguo nyũmba na nyũmba itirĩ ciarĩmanĩra. Haya, ĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, family citũ mũndũ eragwo nĩ mamu wao ndagũciarire ngĩgũthomithia ũguo no nginya ũteithie. Jeff, aciari nĩ mekaga wega no rĩmwe matũhinyagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa makwĩra nĩwe wa gũthomithirie nĩgetha ũgateithia. Jeff, ĩra mũthuri ũcio mũciĩ wĩ kahĩ ndwaga kũrigwo mũtwe nĩguo andĩkĩte haha. Nĩguo Jeff, nĩguo na niĩ ndirarega mĩtwe ĩrigagwo ndĩirĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ndũngĩkorwo kwanyu gũgũtuĩka gĩthĩnjĩro atĩ mũtwe ũrigagwo ndĩirĩ. Tondũ nao hena andũ mekagĩra andũ mathabu. Nĩ Jeff, andũ matiganagĩra. Nĩ ma ũngĩrugĩra andũ akwanyu mũthenya wa ũmũthĩ uge atĩrĩrĩ nĩ ũkũmahe mbũri. He mũndũ wanjagia mathabu marĩrĩ, mbũri ĩyo rĩu twaheo nĩ ya ngiri 15. Ngiri icio 15 rĩ tũtingĩgayanirio ĩtũikio mũndũ igĩrĩ. Atige gũka haha gũtinda akĩgathĩrĩria. On top of that nĩ agũrire kinya makara. Andũ matirĩ gwĩkwo wega. So do good anyway. Mũciari nĩ ma ena right na nĩ ndaugire aciari our parents nĩ madiservaga maũndũ merĩ Jeff. Aciari itũ nĩ madiservaga kũheo gĩtĩo na ndũkanaume mũciari waku gĩtĩo. Ũngĩkanenda kũmenya aciari me bata, toria mũndũ ũkuĩrĩirwo nĩ mũciari wake. Nĩ makinyaga handũ mũndũ akauga korwo mami e muoyo, korwo baba e muoyo nĩ ingĩthiĩte na ngamwĩkĩra maũndũ XYZ. Koguo mũciari nĩ agĩrĩirwo kũheo gĩtĩo na nĩ agĩrĩirwo gũteithio. No nake mũciari ndarĩ na right ya gũteithio standards iria we atekinyĩire. Ekĩrĩre ciana atĩ standards icio nĩcio cikũmũkinyia hau. Na last week nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, mũciari ũmenyerete gũikara nyũmba ya mabati kuma rĩrĩa arĩ kairĩtu kinya rĩu e mũkũrũ nĩ atige kuona ta ũkũrũ wendaga gũikarwo nyũmba ya mahiga mũno. Ona nyũmba ya mabati nĩ ikaragwo nĩ andũ arĩa akũrũ, koguo tiga gwĩkĩrĩra ciana standard. Angĩkorwo mabati nĩ makũrũ no ũmorie korwo kwahoteka mũcenjie mabati maya nĩgetha matige gũkorwo na marima maya monekanaga makĩingĩra. Mũciari kĩndũ gĩa kerĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtĩkĩrwo kĩa. Ũngĩrora andũ arĩa tũrũmbũyagia aciari aitũ gũtirĩ mũndũ wendaga mũciari wake athiĩ thibitarĩ, tondũ rĩrĩa e thibitarĩ kũu nĩkuo mwathagwo nĩ ndagĩtarĩ na mawatho ma ndagĩtarĩ no mũhaka mahũthĩke. Nĩgetha ndũgathiĩ kũheo mawatho nĩ ndagĩtarĩ, tondũ ndagĩtarĩ nĩ ekuona nĩ neglect, nĩ mũneglectĩte mamu wanyu, nĩ mũneglectĩte baba wanyu. Na Jeff, nĩ tũgũka mũthenya ũmwe na nĩ tũkwaria haha ũhoro wa ũrĩa ciana ciarekereirie baba wao makĩrũmbũiya a mamu wao nake mũthee agĩtigwo gĩcagi acabage wika wĩra no tũnuthu na kũrĩa mũthenya ũmwe nĩ tũrĩaria. Mũciari nĩ agĩrĩirwo gũtĩkĩrwo kĩa. Mũciari kwanza arĩa mena baba wao nĩgwenda ũmenye o ũrĩa mũthee wanyu ahuana kana nĩwe mũcambithagia taũni ng'ima nĩ ũrĩa athugumaga agakoma mĩtaro. Kĩrathimo gĩaku ta mwana gĩtingĩgima he mũthuri ũngĩ. Na kinya atungatĩri arĩa maratũthikĩrĩria nĩ ngwenda mamenye ũmũthĩ tũtige gũthiĩ kũhenia ciana atĩ no moke kanitha marathimwo. He kĩrathimo kĩa Ngai na kĩrathimo kĩa mũciari. No ona ũngĩkorwo wĩ mũhunjia ũrĩkũ ndiũĩ mũitagĩrĩrio maguta marĩkũ mamwe. Kuja na bahasha tubariki first board.
kuna firstborn irigithathi na nä firstborn nä maita merä nä kå rä first of the womb na nä kå rä firstborn. First of the womb no akorwo nä kairĩtu, firstborn irigithathi rĩa mũciĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ kahĩĩ karĩa gakũrũ na nĩkuo iguaga mũciĩ wĩ kahĩĩ ndũkaga kũrigwo kĩthathi tondũ nĩwe ũkariga thathi nĩkĩo etagwo irigithathi kahĩĩ kau gakũrũ kau mũrona tarĩ ko gatarĩ ka bata kĩrathimo kĩa mũciĩ ũcio in the absence of the father kahĩĩ kau nĩko kena kĩrathimo kĩa mũciĩ ũyũ. Nĩ ũrakĩona thikũ ici ona hena marathiĩ kũ blessiwa ni Anko juu Anko nĩ ameendelea vi Anko ndangĩkũrathima kwanza we ta mũirĩtu. I want you to understand something. Anko arathimaga ihĩ iria cia mwarĩ wa nyina na kĩrathimo gĩa kũrua no kĩrathimo gĩa gũthiĩ na mbere ndagakũhe na thuri arĩa mwĩtaga gũkũ akũheana kĩrĩra ta thiũkamoria tondũ ta rĩu Tuesday mwanake uyu murata witu akĩngĩra harĩa studio tũikarĩte na thuri arĩa gĩthũngũri wetaga na niĩ ndathiaga studio ya Citizen TV koguo nĩ ndaiguaga ũrĩa mararia na ngaigua acio nĩ athuri maramenya Gĩkũyũ ta thiũkamoria wega mama wa mwana ndarathimaga mwana wa kairĩtu mama wa mwana arathimaga mwana wa kahĩĩ nĩgetha athiĩ arue tondũ ũcio nĩwe maitũ ũcio nĩwe rĩmwe nĩ nyendaga gũtuĩka controversial ngakwĩra Jeff nĩwe andũ arĩa you are very sure related no ciana cia your sister those are the only people you are very guaranteed atĩ mwĩ related tondũ unfortunately ona arĩa mangĩkorwo gwaku no makorwo mũtirĩ related koguo ciana cia your sister no cio tu mwĩ related na nĩkĩo we wĩ ta mama wa ciana icio nĩ wagĩrĩirwo kũrathima kahĩĩ ka mũciĩ ũcio nĩgetha nako kahĩĩ ka mũciĩ ũcio kangĩkanarua na Ngai gateithie kararame na gathereme nĩko gagoka na gakarathimithia mũciĩ ũcio. Koguo aciari nĩ tũtige kũ blackmail ciana ona magĩtũteithagia we nawe wĩhotete tiga kũrekereria kwanyu nĩwe hena andũ ta rĩu mũkũrũ angĩrwara ndingĩenda andũ mathiĩ gwitũ nĩ ũrĩa gwitũ gwĩ gũcambu koguo kaba ndehe mũkũrũ gwakwa moke mamuonere gwakwa niĩ ingĩkua no magaithie gĩcagi no magoka gĩcagi we wĩhotete tiga kũrekereria andũ anyu na inyuĩ marathiĩ kuoywo na gũkũ thĩ gũkũ ngurumo kũrĩa mũrĩ na inyuĩ tigai gũtuĩka andũ heavy difficult atĩ ũkire gũteithio no nĩ ũrauga niĩ ona korwo kabarĩ rĩthũ teno tangĩndeheire tondũ thĩna ũrĩa nyuma naguo rĩ uma wa ngiri gũkĩra rĩthũ surely arĩ gũteithia arateithia na nĩ kuona aronire gũkũ watuire twĩkĩrage nguo iria cirakũrega nĩwe Jeff gũtirĩ kĩndũ kĩũragaga mũndũ ta mũndũ ũrageria ũgecokera ũkona ũgeretie kwanyu no na andũ arĩa ũragereria gũtirĩ wĩra marona toreka waugire ũtũrehere thitima ĩno ya tokeni ithuĩ ndũngĩtũgucĩria ĩno ya gũkũ igũrũ ithuĩ gũkũ tũtũraga tarĩ Christmas gatokeni no ti gũkũ na nĩwe tũtirĩ mbia cia gũtinda tũgĩkĩra na hĩndĩ ĩyo ũgeretie atĩ nĩgetha ũkĩmatwara maendeleo mangĩmenya kinya tokeni ĩyo before yonekane nĩ kũmenya na wamenyanire na mũndũ wa gwa Kenya Power nĩgetha akũrehere tondũ nĩ ciagĩte no nawe tondũ nĩ ũrĩa wĩna contact mũgathiĩ mũkamenyana na andũ ũkareherwo yani ũretungumania. Let me tell you Jeff tenda mema nenda zako tigana na andũ tigana no wainire rwĩmbo rũu tigana na andũ nĩ Mũtara na nĩma tigana na andũ we ũrĩa ũrenda gwĩka ĩka arĩa ũrenda gwĩkĩra mekĩre mangĩkana cokia ngatho fine mangĩkanaga gũcokia ngatho fine nake Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ akona atĩ nĩ wageretie tondũ nao andũ matirĩ ngatho. Ndio kana nĩ wendereraga last week tondũ ndarĩ na kĩrathi and I think I was teaching about black tax okorwo nĩ wereke njokere okorwo tu wereke njuge rĩa mbere Jesu ahũnia andũ 5,000 na mũgate na thamaki balanced diet carbohydrate and protein na marĩ iria-inĩ koguo nĩ manyuire maĩ magĩthubanĩria andũ acio handũ ha mone hinya wa gũthiĩ kwĩrutĩra wĩra monire hinya wa gũshout mwambe it's the same 5,000 people arĩa moragio nĩ Pilato mũrenda makauga kabambara na gĩtikana na ũyũ mũrenda atĩa mwambe
tondu ni mari ahunu sometimes andu aria ureciria ne magaguteithia matigaguteithia na nikio njugaga utateithĩtie andu amba witeithie utahũnĩtie andu amba wĩhũnie utahumbĩte andu amba wĩhumbe utathomithĩtie ciana cia your brother your sister amba uthomithie ciaku because those ungikanaga gwika maundu gwaku nigetha ugekira andu all in the hope of atiriria ugakorwo na mathina andu ni makaririkana moke gugwikira matikaririkana actually makaria uru uyu aretuaga guku nona uri aretuaga guku aratwitaga mucemanio wa family atuthinjire uratuthinjagira niki wi mukombori wi tau na rikorwo waregete gututhinjira wambe ugure kiea riu ona tutingirathinjagira kuri ukomborete riu wi mukombori utari kanyamo you know Jeff reke ngwire micii ni miritu micii ni ndogo ona rimwe njugaga mugiku ni angiugite micii ni ndoro tondu ni gukiania tukoragwo tugikianie noyo na derailers aria makoragwo family-ini ni ingi muno koguo wenda wega ri tigana na andu akwanyu muno mateithie at your own will no hoti uri ungikorwo naguo ndukanathie gukomba nigetha uteithie tondu ukiriha ukariha wi wika ndukanathie kuri andu aria entitled tondu nawe ni makariganirwo uria wekire tugitiriha andu maugaga andu maheaga namba namba ri bara bagucaria kuria reke manjethe kuria Instagram na TikTok Dr. Ken Munywa Facebook ni Ken P Munywa -doc gitumi kia nyuma ne namba ni ati tondu ndi imwe tu na ingigituika ni nguhurirwo ni andu a wira muthikiriria na aria angi ni tugukorwo twina thina no mundu wina thina taru tondu ni mokaga TikTok na Instagram na Facebook mundu wina thina ajikirie message yake I call them that one I can guarantee you I call them na muthenya omwe ri ringi ni ngai korona namba yake ri Jeff ndukigie na thiguku njega muno nawe onawe ugie na thiguku njega hena ndumandika message haha ati mundu ucio ni andeithia muno ni nduraga njiguagera my sister tha nduraga njiguagera my brother tha ni mami ni atumite tuhitane na my brothers tondu ndimaiguirire tha nginya ni ngetiga itari kindu ni nyambaga guthomithia cia my sister itanathomithia ciakwa ni wanjuhigia muno leo mimi nimechange mambo yangu lazima kwanza nijipende kwanza halafu nipende wengine andu acio metagia mundu besha urgently mekwenda mathie kundu kuraihu muno tondu matuhitagiria muno Jeff muthuri ucio murehaga ikaingi noguo niguo tukwenda any real talk hizo zingine chaneni nazo thank you muno Dagitari Munywa thank you very much God bless you na okay na thiguku njega thank you ni ndathiko ndio migunda andu aria mahenagio atiriria kurite niguo tutatwaranaga site visit ni moke kuria Kamango Gamonia very good Dagitari Ken Munywa asante sana tukeria ciigie uria family citu cikarite thaitha tu cia rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigiririki na makinyaniru Inoro andu ana gukua thutha wa gutungwo ni mutino moru uria uhanikire barabara-ini ya kuma Narok guthie kuria mwena wa Bomet Mugathe Ruto ni gutongoria Kenya umuthi gukungwira thiguku ya aruti a wira igongona ria kibururi rigitabanirio kuria kaunti-ini ya Vihiga na atongoria a matura-ini kuria Gatundu ya muhuro Kiambu ni makumithitie hathara ya njohi cia ndugugio kuria Gatundu matura ngurani gukuite ciana makiria ya 20 imwe ikeita marathi makanywa gacohi karetwo gachiwawa ndimite generational suicide iria ironekana guku Kiambu ni undu wa njohi ndie ndatua mukuru na ndire mutumia agite taru hoi ndarete bara na ndiranyuite cuba igiri ndinde na miaka 21 no uge ndina miaka 50 taru nie mukuru ne haria ana nginya na tha ici no ambe ahure ndingiamba gukuiria haria tondu ti akenu koguo no nginya turute iria ria kuigana na riko
igoro ria quality na safety ria rendekana utimia no akunengerire we muthuri gĩcinga rĩrĩa arakimangima nĩgetha mũmũrĩkĩre ngime hote kwĩya rĩu nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kuma ũmũthĩ atimia nĩ makũhota gwĩthamba na maĩ mahiũ marahiũhio na thitima. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina, twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha. Andũ ana nĩ makuire thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru ũrĩa ũhanĩkire barabara-inĩ ya kuma Narok gũthiĩ kũrĩa mwena wa Bomet ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ya borithi rũcinĩ rũrũ ĩroiga mũtino ũcio ũhanĩkire kũrĩ thaa 5 cia ũtukũ thutha wa ngari nini ya mũndũ kĩũmbe kũgũthana na rori ya gũkua mĩrigo. Arĩa makuire kana andũ aciana makuire hau na wangĩ maigana ũna matigwo marĩ na nguraro na rĩu maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani kũu mwena ũcio wa Narok. Onayo mĩrĩ ya andũ arĩa makorirwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ũcio wa Narok. Ũtuĩria wa mũtino ũcio ũgĩthiĩ na mbere na nĩ riboti ya mwandĩki kũrĩa mwena wa Narok Kabiini nĩwe Wanyoike wa Mbũgua. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto ũmũthĩ nĩguo aratongoria Kenya gũkũngũĩra thigũkũ ya aruti a wĩra gũkũ Kenya ĩrĩo ya 61. Mambura ma kĩbũrũri ma mwaka ũyũ maratabanĩrio kũrĩa kaunti-inĩ ya Vihiga magĩtanywo gwĩkinyio nĩ aruti a wĩra hamwe na ngwatanĩro cia gũtetera ihoto ciao. Na minista wa aruti a wĩra ndagĩtarĩ Alfred Mutua oigĩte meharĩria mothe ma thigũkũ ĩyo nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra kũna. Aruti a wĩra nĩ matarĩirie matanya mao makĩenda thirikari yanĩrĩre nyongerera ya mĩcara na ĩtanyihĩire gĩcunjĩ kĩa 23% nĩguo kũmahũthahũthĩria ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ thigũkũ ya Labour Day nĩ atĩ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthenya ũyũ, nayo thirikari ya Nyandarua nĩ yandĩkĩte maabitha erũ 40 mũthubarĩ-inĩ wa mairo 4 kũrĩa mwena wa Ndaragwa na ningĩ injinia gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu. Gavana Kiarie Badilisha oigĩte mahetwo wĩra wa ciĩbarũa na merĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa taũni icio. Simon Ngure nĩ aratũmenyithia makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana marũa kũrĩ aruti wĩra acio erũ mwena wa Olkalau, gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augĩte aruti wĩra acio nĩ makũnyita itemi inene harĩ kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru o hamwe na ũkinyanĩria wa motungata mangĩ ma o mũthenya mĩthubarĩ-inĩ ĩyo. You will be referred to as mfanyikazi wa Nyandarua. Kwa hivyo tunaweza kukutoa pale Mairoinya. Augĩte kuma taũni cia injinia Mairoinya na Olkalau ciambatĩrio gĩkĩro na gũtuĩka mĩthubarĩ nĩ kũgĩte na mogarũrũku manene kĩmĩako, ũtheru, motungata ma kũhoria mwaki o hamwe na kũgucĩrĩria igithia. Ni kusema kwamba kama umepata nafasi hii, that is not the end. This is just the beginning of the journey. No rĩu ona Herothi nĩ kũhũthahũthĩrwo nĩ wĩra nĩ tondũ nĩ twagĩa na kamburo. Rĩu ũhoro wa rũkũngũ nĩ twaugĩra mbaĩ. Wa mbere tũrumagĩra gũkũ taũni na ngamu. Rĩu thaa ici inyuĩ mwĩ macinani no mũke na tari. Taũni itũ nĩ nywe. Mũnini wake Mathara Mwangi nĩ athingatĩte aruti wĩra acio erũ o hamwe na angĩ 23 arĩa nĩ arutwo kwĩrutanĩria wĩra-inĩ wao, kuona taũni icio cierĩ no cirakũra na ũguo mũingĩ nĩ ũrabatara motungata makinyanĩru. Wengi watakuja wakiongezwa na ndio watu wapate nafasi ya kufanya kazi. Men and women of Nyandarua County, mjivunie kaunti yenu. Aruti wĩra acio erũ mandĩkĩtwo o rĩrĩ bata wa kũgacĩrithia motungata ta barabara, maĩ, ũtambia wa thitima, ũtheru hamwe na gũthingatithia mawatho ũrabatarania makĩria. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa injinia Njoki Gatũhi na mũrunawe wa Mairoinya Recho Wambui makiuga aruti wĩra acio nĩ magũthinga mathenya marĩa makoretwo ho kumana na kũnyiha kwa aruti a wĩra. Kũgerera njĩra ĩyo nĩ tũrona tũthiĩte na mbere na kwandandũra mĩonere ya mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ na aikari itũ a matũra marĩa marigicĩirie mũthubarĩ. Rĩu aruti aya wĩra megũteithĩrĩria mũno na gũtigĩrĩra atĩ taũni itũ nĩ milestone nene mũno twagĩa nayo nigetha ũtheru witũ wa thĩinĩ wa municipality yothe, matũra marĩa mothe matũrigicĩirie makorwo magĩthera. Niĩ harĩirie kũgacĩrithia ũtheru thĩinĩ wa matũra marĩa marĩ thĩinĩ wa Mairoinya municipality. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa aikari a itũra rĩa Ciagi-inĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ mamundĩtie mwaki
nyumba ya mũhunjia ũmwe makĩmũkuruhania na ciĩko cia njũragano. Mũthikabu Simon Wachira aracukĩrwo mahĩtia ma gũkombora kana kũnyitanĩra na andũ atatũ arĩa maratharĩkĩire na maroraga Martin Kara. Aikari moigĩte mwanake ũcio hararumirio bara thutha wa gwĩkũĩrwo mahĩtia ma kũiya ikonia rĩmwe rĩa mũcere rĩa kilo 90 mũciĩ-inĩ kwa mũhunjia ũcio hamwe na ngũkũ igĩrĩ. Na andũ a nyũmba ya Kara moigĩte aratigirwo arĩ na ndihangio njũru na macũngĩrĩro aracoka gũtorio nĩcio agĩkinyio thibitarĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe. Na torĩa rĩu Johnson Mũrĩithi aratarĩria mũhunjia ũcio aracũngĩrĩirwo gwĩthara na ngari yake, aikari rĩu makĩruta mũkana wa gũcina kanitha ũrĩa tongoragia. Rĩu tũmũthamie gũkũ biũ nĩ kĩrĩndĩ kĩnene makuma thĩinĩ wa itũra rĩa Ciagĩrĩ na matũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũmũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na marĩa marakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya riri na mamirioni ma mbeca ya mũtungatĩri ti Simon Wachira wa kanitha wa Ambassador gũkũ makĩmĩcina o hamwe na kwa indo iria irĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Tũrakarĩtie nĩ gũkorwo nĩ oraga ũmwe witũ nĩakiuga atĩ nĩ amũiya mũcere kurekwo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrakorirwo gĩkĩrakara thutha wa mũtungatĩri na andũ angĩ athatũ gũkorwo nĩ marakorwo magĩtharĩkĩra mwanake ũĩkaine ta Martin na kũmũraga thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ arĩiyĩte ngũnia ya mũcere ya kilo 90 o hamwe na ngũkũ. Andũ nĩ aingĩ mũno, andũ na matingĩbota nĩ borithi ũrĩa maingĩbĩte, andũ marakarĩte nĩ kuona matũ nĩ akua thutha wa kũhũrwo ndũndio, andũ thutha wa kũrakara nĩ moka matharĩkĩra nyũmba mamĩcina atĩ na nĩ thũkangie mũno 99% nĩ thũkangie ĩgaciba gũcinwo nĩ indo kanitha tĩhutie, no nĩ mararia chini ya maji no mekũvamia tondũ mena ruo rũingĩ mũno. Ũyũ ũragĩtwo nĩ Mike Kasini, tumia wa Mayani kwamba kĩana nĩ wokire amũkora mũbote mũno o kũu Gambu. Ũyũ Gambu nĩ andũ macokire moka. Andũ moka ndagĩkire riũa atwarwo thibitarĩ ndagĩkire kinya kwa Wanjobi gwatuĩka nĩ mũkuũ. Na mwanake ndaria Mũrĩithi akinyire wa mbere nĩ ekuaga atĩ oragirwo nĩ Bishop na andũ bangi athatũ atharamenya nĩ arĩkũ. Mbũtũ nene ma ya borithi kuma thĩinĩ wa police station ĩno ya Ciagĩrĩ o hamwe na gũcoka gwĩtio ũteithio kuma thĩinĩ wa police station ya Kĩamaciri ĩtinabota gũkorwo ĩkĩgirĩrĩria mũingĩ ũtigakorwo gĩcina nyũmba ĩno ya riri gũkũ ũkĩgirĩrĩria kanitha ya Ambassador ĩtigakorwo ĩkĩmundia mwaki. Nake Bishop Nyarũtunga tondo it is nothing gũtekendo ciathi ciothe atigwo we naked gũtekendo nakio athĩnira botondo wa rĩrĩ ndĩono ciakue no mũndũ ĩna nĩ arakaru tondũ nginya ite nĩ marakuwa ite kila kitu itanda na everything tondũ marugĩrĩcio nĩ indo ciao nĩ cimĩte na kanitha ũthiaga atumia atherũ tithiaga arũme. Gũkũ kũrĩ na wagagu mũnene mũingĩ ũkĩbĩtĩra kanitha. Mũnene wa mbũtũ ya borithi mwena wa mũithũĩro nĩwe Millicent Ngugi nĩ ũrĩtie mũingĩ ũtigakorwo kĩoera watho moko-inĩ mao. Una mwandu mũgarũ cigana cigana tono ndacoka ndakora gũkũ kwanja gatemanĩtwo o mũndũ aruma na kĩrĩa ona kindero na kĩno nakora moya ndakora mwaki akua mabati makua ndĩ ona ngwenda mbicũriaga. Ngiriboti Nuru FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Ciagĩrĩ thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũmũ Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mũciĩ wa Tũginotana. Tukiuma kũu mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga tũingĩre Kĩambu na aikaria matũra ma gĩtwe kĩa Jemi, kĩa Mworia, Kagongo na Gacika kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro no marathiĩ na mbere gũkũmithia thogori ya njohi cia ndũgũgio. Maugĩte wendia no nyui wa njohi icio nĩ ũcũngĩrĩire hathara ya ikuũ kũrĩa anake hamwe na athuri rĩrĩ nacio honge cia ũgitĩrire kwĩrwo kunĩra maitho kwĩrwo. Na rĩu atongoria a matũra mwena ũcio marahinyĩrĩria thirikari ĩng'ethanĩre na thĩna ũcio nĩguo kũnina kĩrĩro kĩa aciari atumia. Werwa Mwangi no ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Kũrũmĩrĩra ikuũ cia anake kuma matũra ma Kĩamworia, Kagongo na gĩtwe kĩa Jemi iria ciumanĩte na ũnyui wa njohi thumu, atongoria kuma Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ meyumĩrĩtie na kuga nĩ maregana na ikuũ ingĩ gũkorwo cigĩtũnga anake anini nĩ ũndũ wa njohi. Matongoretio nĩ Jeje wa Mũrĩgĩ maugĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩtacukie makinya marĩa mabataire. Na atumia gũkũ gwitũ especially njambe njarie ũhoro wa Gatũndũ marũrũnganĩte wiki ng'ima na gũtirĩ mũndũ ũramathikĩrĩria. Njuge gũtingĩtuĩka ciana citũ ininwo na
njohi. JJ acakaite nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ ikuũ nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ ma Gatũndũ ya mũhuro iria ciothe ciraumana na ũnyui wa njohi thumu ĩrĩa icokete na hinya mũingĩ matũũra-inĩ maya. Kũrĩa Gatũndũ matũũra ngũrani gũkuĩte ciana makĩria ya 20. Imwe ikeita marathi makanyua gacohi karetwo gachiwawa gathuria ngangui manyua gacohi kau matirĩ ũndũ maramenya magathiĩ makeita angĩ makarara mĩtaro mbura-inĩ na magakua. Mwanene wake wakiri Muthoni Ndung'u agĩkĩrĩra nganja thũgũrĩ ĩno ya njohi akiuga atĩ gũcoka kwayo kũrĩ na ciũria nyingĩ gũkĩra macokio. Tũkĩte haha nĩ ũndũ wa ndĩmĩte generational suicide ĩrĩa ĩronekana gũkũ Kiambu nĩ ũndũ wa njohi iria ciratũma andũ meyũrage. Atumia aitũ maratinda borithi makĩũragia njohi nĩ irĩkũ ici ciarehwo, na niĩ no ndirikane rĩrĩa mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua arĩ deputy president na nĩ aninĩte njohi ĩno biũ na ĩgathira. Yacokio nĩkĩ na yacokio gũkũ mũrĩma nĩkĩ? Maugĩte thirikari yagakuoya makinya rĩu nĩ mekwanjia kũrutũrũra arĩa maratabania thũgũrĩ ĩno. Mamũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa atumia gũtabania mũrũrũngano nĩ athuri na anake ao kwanangwo nĩ njohi ĩrĩa ĩmatuĩte kĩndũ hatarĩ. Ndiĩ ndatua mũkũrũ na ndirĩ mũtumia angĩte na rĩu hwaĩ ndarĩte bara na ndĩranyuĩte cuba 2 ndĩ na mĩaka 21 na no ndĩ na mĩaka 50 ta rĩu niĩ mũkũrũ ne harĩa ana ngĩnyona thaa ici no ambe ahũre ndingĩamba gũkuhĩria harĩa tondũ ti akenu ta njĩra mwana agĩgũkorokera rũcinĩ ararĩte mbura-inĩ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũgĩtigana na icio cia njohi tũthiĩ mĩgũnda-inĩ na arĩmi a ng'ombe cia iria kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru nĩ matarĩtwo mekĩrĩre kĩo mĩhang'o-inĩ ĩyo nĩguo kuongerera ũmatho wao na megacĩrithie kĩmĩikarĩre. Arũgamĩrĩria bodi ya iria bũrũri-inĩ marauga kĩhonia kĩa mathĩna ma arĩmi no kwĩyũmba na thothaitĩ nĩguo ona makaheagwo ngombo. Joeli Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa Moro hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arĩmi a iria, mũmbunge wa Moro Kuria Kimani augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũrarehe lita mirioni 45 cia iria kuma nja wa bũrũri oro mwaka, agĩthingata arĩmi a iria kũingĩrĩra ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũtarabatara mũgũnda mũnene. We imported 45 million liters of milk just last year alone. Sasa imagine kila familia katika nchi yetu ya Kenya tunakunywanga chai asubuhi na wengi tunakunywanga chai hata jioni. Maneno ya hao ng'ombe wetu ambao wanatoa lita 1, wanatoa lita 2, wanatoa lita 3, ina uwezekano wa hao ng'ombe wakituzwa vizuri wafikishe lita 10, lita 15, lita 20 na kuendelea mbele. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda bodi-inĩ ya iria bũrũri-inĩ Paul Ndong'o agĩthingata arĩmi kũgacĩrithia ikĩro cia iria rĩao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ rĩkinyanĩirie ikĩro cia ũtheru nĩguo kwagĩrithia thoko yao. Nĩ tũraroraga maũndũ ma quality tondũ no ngĩruta iria rĩingĩ no rĩngĩ quality rĩtirakinya ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo tarĩ wĩra wa hũthũ wa tũhũ. Koguo no nginya tũrute iria rĩa kũigana na rĩkorwo rĩa quality na safety ĩrĩa ĩrendekana. Koguo nĩ ũndũ wa kerĩ tũraroraga. Mwena-inĩ wake director bodi-inĩ ya iria Beth Buthia orĩtie arĩmi kũmba thothaitĩ cia iria nĩguo kũhota gwetha thoko na njĩra ya raithi na makahota kwendia iria rĩao na thogora mwega. Tũrameria maingĩre thĩinĩ wa ikundi nĩgetha iria rĩao mahota gũthogora wega tondũ mũndũ ena karita mũndũ wa lita 5 mũndũ wa lita 100 makanyitana nĩgetha makahota kwendia iria rĩao rĩ hamwe na thogora mwega. Koguo ũndũ ũcio nĩ tũrarĩkiri kũbomu group cigana na nĩgetha arĩmi aitũ maikie mbeca mũhuko-inĩ. Arĩmi nĩ matũgĩrĩtie mathomo marĩa mararũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani na bodi ya iria, makiuga nĩ mathomete maingĩ marĩa mekũmahotithia kwagĩrithia ũrĩmi wao na kuongerera iria. Na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa gĩthomo kĩu, nĩ tondũ nĩ twathomithio maũndũ maingĩ, twathomithio ũrĩa tũkũiga ng'ombe citũ, ona ũrĩa tũkũnyitana ikundi. Andũ aitũ ndamũhoya kaba kũnyitana ikundi nĩ tondũ iria rĩ hamwe, andũ me gĩkundi nĩ marateithĩka mũno gũkĩra mũndũ agĩtwara iria eika. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũtirihere kũrĩa Nyandarua na ikari itũra rĩa Haraka Ndũndũri gwa Kĩongo nĩ makaire thirikari makĩenda barabara ya gũthiĩ Kabazi Subukia ĩkĩrwo mĩhĩnga. Makaya mao maumanĩte na kuongereka kwa mĩtino ya barabara makiuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra hathara ya ikuũ mahinda kwa mahinda. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kũrũrũngana angĩkorwo mateta mao matigũtangĩkĩrwo na ihenya.
Njitagwo James Mwaura AK Mkombozi. Barabara ĩno itu ya kuma haha haraka nginya haria Kabas Road nĩ tũkũria twĩkĩrĩrwo bumps nĩ tondũ o gũgĩkia nĩ akuire mũndũ haha nĩ tũragĩirwo andũ mwaka ũyũ andũ marorete o andũ anana na rĩu tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ andũ moragagwo oro ũguo ona hwaĩ nĩ harakuire mwanake magũthanĩte na nduthi. Tũkũria thirikari ĩkĩre bumps angĩkorwo thirikari ndĩrĩ na matũ ma kũigua ũguo tũramera tũgwĩtana itũra rĩrĩ rĩothe rĩa Mĩrangi-inĩ na twĩke mũrũrũngano mũthenya mũgima nginya tũtigĩre tuona itũra rĩrĩ nĩ kwagĩa na bumps. Na niĩ njĩtagwo Daniel Mwangi wa Tirathi kana wa Kĩoneki nĩguo andũ aingĩ manjũĩ itũra rĩrĩ. Atongoria aitũ arĩa tũthurĩte nĩgetha matũtongoragie onao metĩkĩre gũka nĩgetha ithuothe tũnyitane. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ AK rĩu nĩ kĩrecũrania gũcenjia wabici ciayo kuma kũrĩ Riatha House ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Nyayo Stadium mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nginyagia nyũmba-inĩ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrakwo kũrĩa mwena wa Kasarani. President wa kĩama gĩkĩ Jackson Tuwei nĩwe ũhithũrĩtie ũhoro ũyũ hĩndĩ ĩrĩa araragia mũthenya wa ira thĩinĩ wa thingira wa iregi rĩrĩa mũteng'eri Sebastian Sawe arakorirwo agĩtugwo na mbegega hamwe na mbeca baribari nĩ President William Ruto thutha wake gũbunja rekodi ya marathon na gũteng'era rungu rwa mathaa merĩ. We are also building something in Kasarani. One of these days we'll come and give you full briefing about this. We want to move from Riatha House where we are today because it's now congested, but we have got 20-acre shamba at Kasarani which we want to develop so that we can move there and also develop other facilities including modern museum, an indoor facility and a swimming pool and a hostel where athletes can come and stay when they are in Nairobi. They don't have to be staying in all these other hotels. They have got their own home in Kasarani. Nacio mbĩtĩka cia UEFA Europa League nĩ irakorirwo igĩtamũranwo ũhoĩ wa ira thĩinĩ wa ikinya rĩa semi-final ya mbere kũrĩa kĩrabu kĩa Nottingham Forest gĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega gĩkĩhatĩrĩria Aston Villa na igũtha rĩa bao ĩmwe gwa kĩbũgũ. Gũkũ nao SC Braga makĩhihinya Freiburg kĩa Jerumani na bao 2-1 thĩinĩ wa UEFA Conference League. Nakĩo kĩrabu kĩa Rayo Vallecano kĩragũtha kĩrabu kĩa Strasbourg na bao 1 gwa kĩbũgũ. Gũkũ Shakhtar Donetsk kĩrĩ mũciĩ kĩramakio na igũtha rĩa bao 3-1 nĩ kĩrabu gĩa Crystal Palace. Shabiki Sport. Arsenal ni bottlers obvious. Sasa ukikuwa team Arsenal ni stress kila season, no. Mimi ni wa Manchester United, the great Manchester United. Ngoja. Sasa mkikutana na Arsenal alafu mpigwe utafila. Hakuna Arsenal hizi tupiga, maybe tupigwe tu picha. Hata Arsenal wakikaa vibaya tunaenda hapo namba 2. Namba 1 ishaenda. City wamechukua kikombe. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Asante. Ugu nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inoro FM. Faida kawaje aratani ndacoka thutha mĩaka mĩingĩ tũraga njũrũrĩte atĩngĩcaria thayũ na thayũ taroneka nĩkĩo nũu kĩna andũ ono wĩna tũngĩka nĩwetherwo kĩrĩi kĩnũu kĩu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwaĩ-inĩ nĩkai wiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Decemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no kai wiki ũĩ manyenjagĩra iraihu
yakenyia buti manyenjagira riari Jehova gikunderia Rĩrĩa ũrathira mũndũ atĩ ũmũheithie thĩna ũmenyage Jehova ndarĩ maitho mecongo waio kũrĩa nyeki na Nebukadineza waio tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda Mwatwaraga borithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa iria thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakwa iria thĩna mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩraga naniĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia Maina Tubros Geithĩria Sakika Naivasha Rĩu ndorete ngona ũrĩa ingĩka thũ ciakwa nĩgetha magĩkene no ndĩoire ndĩite kana nyue marathioni nĩgetha magĩkene ndacoka ndatarania ngaririkana andũ akwa kĩno kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwaĩ-inĩ no kairiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Decemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no kairiki ũĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia Wapoi wa nyoto Tongoria wa yuthi Murang'a Ũrĩa ndorete thino andũ no magũkekie ũkĩaga ũgĩ mũingĩ magũkekie ta mũtĩ matige wang'aũka thutha-inĩ mathekage makiugaga ka mũndũ ithe gatiakuire Matwaraga borithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa iria thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakwa iria thĩna mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩraga naniĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia Nyaga wa Certified Home na ũratwenderia mĩgũnda nĩngũkwĩra kaũndũ wĩtĩkie kana ũrege ona ũngĩthũrwo nĩ andũ Ngai ndakũmenete atĩ nĩ nĩhihagia na ndathikĩtwo ndĩ muoyo njigĩrĩirwo kĩũndũ Ngai akĩrega naniĩ kĩno kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwaĩ-inĩ no kairiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Decemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no kairiki ũĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia Waithaka Mbose Eithĩka wa Wai matũragia kĩ andũ akĩo Paolo Ito tumwitaga Waithaka wa Jeni rwĩmbo rwega arwĩtagwo Kĩonohu rwainĩtwo nĩ Waithaka Mbose na rĩu nĩ thaa 3:25 ũmũthĩ nĩ Friday ũmũthĩ nĩ weekend gakĩhoka wĩkuo sana nao andũ arĩa metagwo team thĩrĩrĩka na DJ nĩ akinyire tene ũguo nĩ megũkorwo mũkinyitana nao thĩinĩ wa tabarĩra ya gũthĩrĩrĩka rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 kana thaa 7 ũmũthĩ megũkorwo gũkũ maũndũ magĩrĩte mũno rĩu nĩ thaa 3:25 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Muciĩ watu ginotana Ongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku wa waru ũkĩhũthĩra ndawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ ĩgitagĩra waru ciaku kumana na mĩrimũ ya mbaa nawe ũkongerera magetha makĩria. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Nĩũnogetio nĩ mbiru cia kũhiũhia maĩ. Hũthĩra hinya wa riũa na Dayleaf Solar Water Heaters. Rĩu ũrahiũhia maĩ hatarĩ na mbiru cia thitima.
Dayliff, ubora wa kuaminika. Ikauka jemu na gitari Yeka joki sauti ya dhahabu Sikiza Daigua mothene furaide Wegai unene Yodo wagutu menyerera Wiki gakura Wikadia ta muisi Bimenyago egikinya Ume musie na kanyara Utoyo gasoka mande Umena tare mufago Utoyo gasoka mande Noto dumuthi demuge Kwe huba torato Ina toku atoiro Toto no tu soke mande Uma musie demuhonu Nina gue chaja Na de ube kagoti Toto no tu soke mande Kush girl Salimia na Adams Modern girl Remo atiko ya dato edaga Gudito gasoka mande Ona kuireti mufago Mudokora wafangite Nogile atoguta Twatawa Utoyo gasoka mande Duka ine wone murata Akule mukunde ruhea Pate wata after pate Ukotoga kuona mande Na uikenya sherehe Urago kwe mikora Notodo muthi demuge Kwe ubato rato Ina toku atoiro Todo nato soke mande Umamusi demohonu Nina gue chaja Na de ube kagoti Todo no tu soke mande Kagunye wa Boston Salimika Kero wa ujei Niati ya baba Jere getako ya kiama Gineo besa kamumu Kihurira nyina watona Aigirire tumai Wagima joke na nyama Kiroto dode na kendo Busire arekera fuine Daigira doimie mande Warina maandamano Tukinyorogi nyamande Todo muthi demuge We ubato rato Ena toku atoiro Todo na tu soke mande Umamusi demuhonu Nina gue chaja Na de ube kagoti Toto no tu soke mande Jeff Jabos Salimia Shavaja Collections Mwadiga itu Nyotoro era kwedia mugoda Na mwihoko akiri asiali Atodo kwari Friday Akiuge ure rukugu Imakeo ya nana kinyi Makiwa makaria maisa Eiguwa gatare ya toro Jini gethumo Aketao ya tigiti Dhikatwa muonaga mande Ina todo muthi demoge Kwe ubato rato Na toku atoiro Todo no tu soke mande Uma musi demohono Na gue wareti Na de ube kagoti Todo no tu soke mande Nyandarua Trusan Golira Gadimo Kamsoso Electricals Accessory Edani na oro mwaira fuine Wakirire kanitha Ono kiokote muhotu Ureaga no kanyua Anakio kaethikeire Mweso kago kenete Ono kiokota ripesa No kinyoga soka mande Kogu otiga gwethikera We ubeto rato Na toku atoiro Todo no tu soke mande Johi twakore kinyuo Na no tokonyua Ima no tugatoga Reke tugasoka mande Yeni Ona kirafu ine toke inaga
na tukagoca na nitwendete Ngai nyonjoro ndowe tukoithie kamwe metikia tuthie nako Ngai irathimare fi Ngai irathimare Ngai irathimare Najiriria nani usokerere asiagi mayogima wa mwili maheyogima wa mwili mayogima wa mwili maheyogima wa imano mamenyerere imano menyerere imagi sokamadi imagi sokamadi ikai imagi sokamadi okanake DJ Scratch tumia dama kababagashiko Nyona ile kajuja Jose Karis Julia Olaya Regio Pinky Pesh Eka ukajimu Dale Gynecologist Okarage Chaka Etagwo Kajemo Dagitari nĩ thaa 3:33 rĩu ndereti ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ kana ndereti ĩrĩa ĩrĩ igũrũ nĩ ũhoro wĩgiĩ nyĩmbo. Kimani wa Turako nĩ mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho wa mĩaka mĩingĩ, ona nĩ akoragwo na studio ĩtagwo Big Kim Studios, ndũĩ kana no ĩtũraga kana yathirire, na nĩ akoretwo atuthũrĩte ndereti ĩrĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, na ndereti ĩno ĩrambĩrĩirio mũini wothe ũinĩte nyĩmbo cia maithe kana athuri arĩa metagwo John De Mathew, arĩa metagwo Makivi James, Wainaina wa Kĩandege, acio makĩrĩ okuo, Sami Mũraya na arĩa angĩ, makauga mũndũ wothe ũinĩte nyĩmbo icio agaciĩkĩra mĩtambo-inĩ ĩno ya ũkinyanĩria YouTube, ũguo nĩ nĩ agĩrĩirwo acirute, tondũ marauga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ monaga na matihotaga gũkorwo magĩkĩra nyĩmbo icio kana makĩload nyĩmbo icio according kana kũringana na mwĩcirĩrie wakwa, ũguo nĩguo maraugaga. Haya, ndereti ĩragĩthiĩ na mareyumĩria na maranegena ũhoro ũcio ũranegenwo na njĩra nene mũno, ũgatuĩka nĩgetha rwĩmbo rwa ng'ania rũmenyekane nĩ ng'ania warũinire, ndereti ĩkĩrĩ okuo na hau nĩ maũndũ megiĩ copyright. Haya, ndereti ĩragĩthiĩ akĩario wiki ĩrathirire na wiki ĩngĩ irabera hitwo guo nĩ ndereti ĩngĩ DJ matihũraga nyĩmbo, amemereki matihũraga nyĩmbo, aini nao matiĩkaga marketing. Haya, kuma hau rĩ muthenya wa ira ndĩronire ndũmĩrĩri cia aini erĩ. Mũini wa mbere etagwo Wanjasali nĩ wa kũrĩa gwitũ Nderi, kone hau Nderi ndĩrona auga mũndũ wothe wĩkĩte mashup ciake agekĩra YouTube yake, ũguo nĩ arani kũrĩa kwa YouTube arute. Ndaika ikaranga ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Wasubu Franco nake auga mũndũ wothe wĩkĩrĩte mashup yakwa na nĩ arani arute. Rĩu rĩ ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa ĩrĩ in the streets kana kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, ĩyo nĩyo ĩrĩ kuo, na handũ haha hagakororwo wega nĩ hegũkorwo hena thĩna mũno. Na ndĩracemania na mũndũ ũrarĩ na argument ĩramĩkaga sense. Okay, ndiũĩ kana ĩramĩkaga sense kũringana na niĩ kana ĩramĩkaga sense kũringana nake. Aroririe atĩrĩrĩ, andũ arĩa metagwo Jaruo nĩ mainaga nyĩmbo ciao, na nyĩmbo ciao nĩ marĩ mũini wĩtagwo Tony Nyadundo, nĩ marĩ Prince Inda, nĩ marĩ mwaigua mashup yao nĩguo maroragia. Argument, yeah, fair enough, a very good argument. Nĩ marĩ mashup yao, aca matirĩ. Agĩkũyũ mararuta mashup ciene nĩkĩ? Ĩno nĩ ndereti yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩario na ũigĩrĩrĩki mũingĩ mũno, with a lot of soberness kana nĩ ũtagwo sobriety, nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ, where do you draw the line? Rwĩmbo rwĩtagwo cover inagwo nĩ ya maiguithanagĩria atĩa, no wĩna rwĩmbo ũtekĩrĩte kana mũtaiguithanĩire na mwene. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo ĩrĩ igũrũ. Hihi
ikinya riu ringi megũkorwo magĩkinyanĩrĩrĩkũ maya kuga ona ma DJ matirathie wega ona ma DJ macio matimahũragĩra kĩ matiĩkaga atĩa maya twagwĩkora twĩ handũ hau tareke tũrore kana nĩgũgakinya handũ tuone mathĩna macio ũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ Friday ndakwĩra ũguo nĩguo gũrathiĩ kuma mũthĩ DJ ndagacoka kũhũra nyĩmbo citũ kũngĩthiĩ atĩa by the way githĩ twanake makĩinũkire Tuliza body Hadija, unasema tima yai iko tayari kwa meza. Sijachelewa kufika, Kayole lazima nije. Nijui twele gotire, modo tarambisi uleonge. Nijui twele gotire, modo tarambisi uleonge. Ndeatheka njamuine, andongali gothandete. Jamuya hingo kasuiti, koka maiga maiga. Kutuwekania mbae pasi, niwe tarengari nyingi. Oigwao ni marikia, umenye thega nebe osio. Oigwao ni marikia, umenye thega nebe osio. Kaka designer. Salimia PNM sana. Imeri itatũma nĩ mĩingĩ ngoro igĩrĩire kũraihu no message matũmaga cia gũkwĩra nĩ kwendete no message matũmaga cia kũnjĩra nĩ ũnyendete ũmũthĩ yure kanekie no nginya tũgĩe na gĩathĩ ũmũthĩ yure kanekie no nginya tũgĩe na gĩathĩ Ndeatheka njamuine andongali gothandete Jamuya hingo kasuiti koka maiga maiga Kutuwekania mbae pasi niwe tarengari nyingi Oigwao ni marikia umenye thega nĩwe osio Oigwao ni marikia umenye thega nĩwe osio Koge wa KPS Jafine Iwe ndona ta mũhũa ũrĩa tũtuaga mbũni Wendaga gũikara ũgĩitagĩrĩrio maĩ-inĩ mwene Wendaga gũikara ũkĩeheragĩrio mabĩrĩ o hĩndĩ Maciaro mega mũgũnda maringanaga na mwene Maciaro mega mũgũnda maringanaga na mwene Ndeatheka njamuine andongali gothandete Jamuya hingo kasuiti koka maiga maiga Kutuwekania mbae pasi niwe tarengari nyingi Oigwao ni marikia umenye thega nĩwe osio Oigwao ni marikia umenye thega nĩwe osio Wamso Rekenjuke marikia ugeiro toa narota Rekenjuke marikia ngureiro tonda narota Ngai akiuga kũgĩe wendo na mane mathabu ekĩte Atĩ ũgũrũki wa andũ erĩ marĩ ndũgũ ndũrĩ ndawa Atĩ ũgũrũki wa andũ erĩ marĩ ndũgũ ndũrĩ ndawa Ndeatheka njamuine andongali gothandete Jamuya hingo kasuiti koka maiga maiga Kutuwekania mbae pasi niwe tarengari nyingi Oigwao ni marikia umenye thega nĩwe osio Oigwao ni marikia umenye thega nĩwe osio Alikiuga rĩthate ndĩaku ngĩhũra rethi Tayarisha kisi switi na gitoti ĩrĩgaine No nyende gũkuona switi ũrĩa wana marikia Kana nĩ wĩnjainjĩte kana nĩ nora norete Kana nĩ wĩnjainjĩte kana nĩ nora norete
ya theka njambu-inĩ andũ ngari gũthandĩte njamu ya ingũka switi ngũka maiga gũtuĩkania bypass nĩretarĩ ngari nyingĩ waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio Sumbukia waigua honi umenye thĩga nĩwe ũcio kaka designer mwambie PNM salimia watu wa Kamukonji sana kanati ya magua hapo Sumbukia Thiete gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji twakoma wokĩrire tukũ kĩhitha na nduge kwa ĩri twakoma wokĩrire tukũ kĩhitha na nduge kwa ĩri ithe wathire gwĩka ũru kũiya indo cia Karũnde Serengeti yothe na redio na nguo na kĩnanda na iratũ na macuka mothe Karũnde ndatũragia kĩndũ na iratũ na macuka mothe Karũnde ndatũragia kĩndũ Meni magĩũka gwitũ na thigari ciake na thimbo makĩhũrahũra mũrango fungua rũgwĩti tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩtũrarĩ nake tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩtũrarĩ nake Nĩ mahĩtia maku Kĩomboyo ngũtuĩte mũrata ndangĩtwarwo borithi thĩinĩ ngamere kũrĩa mangĩkuona nawe ũtũraga wĩhithĩte Kĩomboyo nĩ ndagĩkũnyita nawe ũtũraga wĩhithĩte Kĩomboyo nĩ ndagĩkũnyita atindaga borithi akĩũria kana we wĩ mũnyite Oburu mũreci na menja makoiga matirĩ makuona Karũnde akainũka na kĩeha na heho na ruo na thĩna Karũnde akainũka na kĩeha na heho na ruo na thĩna Gĩaku nenda nina Kĩomboyo ndũkagerie kũra maguthũka huhe biringi mwĩki ũru
ti mwende ne andu Etete mugetha kwande kiombo yo ndiraigua ndingeigua Etete mugetha kwande kiombo yo ndiraigua ndingeigua Aya, ndumiriri iroka kuma kundu gwetagwo Nyahururu Boimani Mikeo. Ta imagine irakurare mwanake oragirwo muthenya wa gatatu utuko. Muthenya wa ira mwire wake uratinda utoetwo borithi ira ĩ hakuhĩ nĩ huho-inĩ. Omaraugire matirĩ na ngari yao yatwarirwo Ngano arĩa nĩ kuo headquarter. Kuhũra thimũ Ngano marauga ngari nĩ thũku. Jeff turetereire nginya thaa 3 cia utuko niguo mwire uroirwo na ngari iraumire Oljorok. Ndũramũru nĩ atĩ mũndũ ũcio aratindire kũu Njaga huho-inĩ police station. Turorerwo na njĩra njega gũkũ ti kwega oro na hanini. Jeff ucio nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno kuona tũratinda tũgĩcokera oro ũyũ wa nakũu. Jeff njohi nĩ nyingĩ mũno. Ale mũndũ ũrĩa Jeff ũinima no ũkĩrũgamio na nĩguo ũtũcangamũ nĩguo unatuchangamusha ũni ndũngĩrũgamio. Aini acio matiga itherũ nĩ meciria horo wa rũciũ tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Aya kĩu nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩega gĩoka haha. Aya Jeff ũhoro wĩgiĩ haguku wa ũgitĩri nĩ mũingĩ mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndiũkanonete mbica iratũmwo na kũu mĩtambo-inĩ cia mũndũ ũragũthwo cuma nĩ mĩkora na ũhoro ũcio gaikarwo oro ũguo tũkirĩte. Ũhaguku wa ũgitĩri nĩ ũcokete na rĩti nene mũno nĩ tũrorerwo ndeto icio na njĩra nene. Aya ĩyo nĩ ya 22989. Jeff ũhoro ũcio wa gweta nĩ mũru agakoi kandara fangi nĩ nyingĩ mũno. Wĩra nĩ ũkũrutĩka gũkũ kweri mũgithi ũcikire gũcika ũcio nĩ Saramasi kũndũ gwĩtagwo St Kizito. Ũguo nĩguo kũrĩ na ndiramenya mambo bado tondũ mũthuri ũgwĩtwo DJ Mena wa Karĩndĩ na Simon Kamonde me haha ikĩhanda wega thaa 4 makunengereria rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo tũtarĩ mĩheho nginya cihande wega thaa 7. Ũguo wĩikare wĩ set na wĩikare wega. Jeff ũhoro wa mĩtino ya barabara nĩ mĩingĩ mũno tondũ tũtwaraga ngari tũtarĩ na kĩharĩro. Ũmũthĩ nĩ holiday nĩkĩ tũngĩkũngũĩra kĩga kĩa holiday. Magoti maingĩ, school fees kuongererwo na iũndũ nyingĩ iratũmakia bũrũri ũyũ witũ anga ndũrathiĩ wega. Icio nĩ SMS ndĩragũthomera kuma kũrĩa gwa 22989 tondũ rĩmwe nĩtũheaga macambĩki kanya mageithanie ndũreke tũigue ũrĩa marauga. Halo. Hello. Ĩĩ. Jeff. Yes. Kwerwo atĩa mũthuri? Ndina ũru mũthuri kwerwo atĩa? Nĩ kwega biũ. Ĩĩ. Ũkĩrĩ ũguo? Ĩĩ nĩma ndĩkuona wewe ũhana atĩa rĩu? Ndĩrĩ na ũru. Yes. Na no ndagĩkena nĩ gũkũigua. Ndĩkuonire na ũru. Nĩ ndehera handũ hauma na ndũi. Ĩĩ. Nĩwamenya no ũcio mũraria nake? Nĩ mũndũ wa kũrĩa Naikuru. Gũkũ Naikuru ngwĩraga gũkũ ithuĩ tũtithenga mũtambo-inĩ wa Inoro. Ĩĩ. Nyambe ngwĩre gũkũ nĩ kwega. Yes. Na rĩu ndeto ĩno ĩgiĩ ũhoro gũkuo ũgitĩri rĩ. Yes. Niĩ hakwa no njuge gũkũ gwitũ nĩ ĩroneka na njĩra nene mũno. Na kaũndũ karĩa ingĩenda kuga Jeff rĩ. Rĩu haha ũguo handũ hetagwo Chief Corner rĩ. Nĩ ũkũririkana nĩ ngũheaga ndeto ciao na njĩra nene mũno. Ĩĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ta rĩu akorwo rĩngĩ nĩ ta njohi, ndawa cia kũrebia, nĩ ũgũkĩmenya maũndũ ta mau ũguo nĩ marehanaga na mũno na ũhoro wĩgiĩ ũhaguku wa ũgitĩri. Ũguo niĩ no njuge tondũ mũtambo ũyũ wa Inoro nĩ ũthikagĩrĩrio na njĩra nene mũno rĩ. Korwo no tũrorerwo hau mũno ũhoro wĩgiĩ njohi na ndawa cia kũrebia. Ĩndĩ ũkũririkana na kũhĩndĩ minister ũrĩa warĩ ho okĩte nginya harĩa handũ hetagwo hodi. Ĩĩ. Na andũ magĩkua na njĩra nene mũno. Nĩguo. Ũguo no wega ngwĩre nyamũ ĩyo nĩ ĩcokete na njĩra nene mũno. Na korwo no tũrorerwo rĩ. No hakorwo harĩ hegega. Rĩu mũndũ gwĩtwo wa Karĩndĩ tondũ nĩnjũĩ no arĩ ũka hau rĩ. Yes. Mena mũthuri ũrĩa ũngĩ gwĩtwo Kamonde rĩ. Hena mbica cirathiũrũrũka mũno video-inĩ. Yes. Ira nĩo maratindire makĩrĩa mũndũ witũ. Wa Karĩndĩ nĩ ũramuonire? Ndĩ amuonire ararĩa ta China. Haya, ĩĩ. Mũndũ wa kamera nĩwe ũramwĩkire kĩũndũ kĩu. Ũcio mũndũ ũcio wa kamera ekwenda agũrĩrwo ndathi. Etagwo Bwana Kabũgua. Nĩ Kabũgua. Nĩ Kabũgua. Haya brother, thank you mũno. Haya bas, kũratuĩka mũndũ wa Karĩndĩ nĩwe ũrarĩa rĩu gũkũ. Ndiramenya ararĩa mwena ũrĩkũ no tũkĩyũmĩrĩrie.
thaa inya itigetie ndagika inya ndagika ici inya reke tunyite ogeni wakarire wi mwega. How are you? Fine, thank you. Good morning. Morning. And good to see you. Good to see you. Tukwero atia wiki no niki kai wina mundu mwero tondu arakwira wikire nguo. Gikiraga dresses. Asha ndikiraga dresses. Onaje we no wirigite kunjira we cigana? Asha nda investre. Oh, very good. Ni ati. Nda investre na kiria na dresses. Agurite nyingi muno. Ni ati kamutumia mwega riu. You also like it? Tijoru. Ane. Taria. Tasokia rigi. You also like it? Oh, sawa. You also like it? Ate? Nikitara kuigua hau. You also like it? Niramuigua. Oh, niramuigua rau atia. Kana you also like it? You like her with dress? Atiko. No, you also like it, Jeff. Oh, who? You. Ndiko nyitete riu ri. Andu ni marakiaria kuria mitambo-ini okira kinyaniria. Marauga atia Jeff. Marauga matiranyona. Marauga temanyona comment-ini. Akarire ni athiekire. Agagitete. Marauga rugitore agitete. Debora eure mukakiaragiria andu maundu maria mekumateithia tondu riu maundu macio matirathie wega. Ona cameraman arari na make. Cameraman we ri rari mwega riu we nawe ni utucambithitie muno. Niki munene watucambithia muno utuconorithitie ndirio kuria turigeraga. Mirango urahinguraga yaki? Being a gentleman. Dan, it's being a gentleman. At least kwanyu kura Javino no wahinguragira mirango. Murango umwe mutingirwira. Oh. Uria ni umwe. Wito umwe niguo wari main. Icingi ciakwa cie bathia. Mukoro agithi gukoma. Bathia. Bathia tugithi gukoma. Tari thieta. Kara festival. Murango akogo iwaje. Jazo karagiriria uguo. Nituconokete muno. Murango no kaneke Jeff. Niko korande romantic. Kamo ndia tuconorithitie. Akireko being a gentleman. Ni sawa. You open doors. You know the worst thing ni atiriri. Kigira gari ni ukahingurira murango. Ndona ngamuguciria gateikarire. Ni maundu macio. Bathi mukawa kuria radio kamba kuguciria gati ukajira. Ngigathira thabuni uriku. Alex ona. Atire. Undu akondo kwiguciria gitiri. By the way ndonere kairetu kangiga twikite very offended thiini wa movie Mudonaga Citizen TV. Na gagithie ati gatiragucirio giti. That is the point. Akireka we gentleman. We ugira karo ukurakara ngijo hu. Kawo kaigura murango wa gari ukajira come in baby then you wathie mena waku. Athi mukawa akaguciria gati kaikira kaikara. Kabaundu mujike wa jiko itu. My mother niwe ukuhingura Au Jeff ri. Kali ni yaku haha mbere ri. Wagio ni gukua mutumia kana hena mami wanyu na hena mutumia na hena ngari ya Jeff. Haha mbere ri. Zigugicira no renda guikara hau. We ugikuwa hau mutumia kana uria ukwenda mbere uria ukwenda guikara mbere ni sawa. Magikone marabisha na ugicagura wai. Makibicira kina ngari yakwa. So no gikara mbere. Na maikare thutha. Marabisha. We supposed. By the way no na thutha ni handu hega muno na direge ni handu hagitio muno. So mugikorwo rege murauma na mami wanyu na mutumia waku no ngikuira hau mbere. Mamu wanyu ikare hau mbere moja kwa moja. Mama huruke hau thutha. Okay, kiona kile amwambite kuona. Second hand. Yes, it is supposed to be that. Ti mama. Mama no one ngari ingi kumukua. Mamu wanyu arikuagirwo mbere no. Yes. You choose your mother. Of course. Nikiwe. Ona ka mutumia waku ugu choose mamu wao. Ndage gu choose we. No family yaku. Family yakwa. No akurehire thendo munene. Ndio na gogetindo ufashagira muthe wanyu niki. Ene mzai wa miyai. Bas ona kazo ni mami witu. Na dai utari muthuru wake ni ahurukire. No na nani. Oja muthuru wake ni ahurukire riu dai na privileges icio. Ugo kai hapa mbere. Ndio. Yes. Tene turekie na thaigire na nuthu. Etame kaikomie thirete kuma twendanae uri cukuru mbondingi ya gathanje
na pocket money tare hende agagai nikabandalire na nyone nduri na thina sirui Kenya tanguthie kana ni ugoini marakara ndi namo gichoe Dakora matako na warekia cukuru ndatuika kindu hatari Dakora matako na warekia cukuru ndatuika kindu hatari siroi Kenya tanguthie kana ni ugoini marakara ndi namo gichoe Gwatagia rogugoi Iendi kuona hale Yetianda hetetie Kura gwatagia rogugoi Iendi kuona hale Yetianda hetetie Siroi Kenya tanguthie kana ni ugoini marakara ndi namo Isoe Mwiri wakura noguo nayo nduke kahara Urarugare urucio ni ugatoboka Mwiri wakura noguo nayo nduke kahara Sirui Kenya tanguthie kana ni ugoini marakara ndi namo Ichoe Ndatuika sugar daddy warekia cukuru no githi na wega mwendwa no rimie gukumia Ndatuika sugar daddy warekia cukuru no githi na wega mwendwa no rimie gukumia Sirui Kenya tanguthie kana ni ugoini marakara ndi namo Icoe Kenya tanguthie kana ni ugoini marakara ndi namo Icoe Kenya tanguthie kana ni ugoini marakara ndi namo Icoe remix ya mutigaire John Addition rwetagwo ni Kenyatta Gothi thaa inya cia rucine muhia wa maine haha uyu ni mucio tuginota na Inoro FM. Good morning. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa inya rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM
ngomenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanirira namo na tukwambiriria kuria mwena wa Nyeri Rware kuria mubango wa thirikari wa gutambia hinya wa thitima wirigirirwo gukinyira andu kana family itanyihiire 4,000 gicigo-ini bunge kia Uthaya ni tabarire rakinyanerio ni thirikari ya bururi Nyeri guothe igitarirwo kuhuthira makiria ma ciringi milioni 700. Aikari aria maragunĩka na thitima thabari ya mbere biũ moigĩte rĩu nĩ maũrĩtwo mũrigo wa kuonaga na icinga hamwe na tawa wa kanyitĩra. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Nyeri Theuri wa Bogo niwe uratumenyithia uhoro uyu. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũkinyanĩria ũtambia wa thitima kaunti-inĩ ya Nyeri, kĩgĩni gĩa ciringi milioni 760 ikĩhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra ici. Bunge wa Uthaya wa Bogo Wainaina akiuga gĩcigo-inĩ kĩa Uthaya mĩciĩ makĩria ya 4,000 nĩyo ĩtanyĩtwo kũgunĩka. Mũndũ cerekirwo thitima hata ikĩndũ arauta no gwĩka yaringi yake ekĩrwo thitima no mũthĩ twambĩrĩria na Lerek kwambĩrĩria wĩra ũcio nĩguo andũ mathi mekĩrwo thitima. Nĩ twambagĩrĩria thitima andũ nĩ moririe ciũria makĩrwo thitima nĩ kĩambĩrĩrio mwena ũmwe angĩ nĩ maceragĩrwo mũno tũkĩra contractor ambĩrĩrie every ward. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa ũtũrĩte ũtarĩ na ũtheri wa thitima ũgĩtarĩria mathĩna marĩa ũtũrĩte namo na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩkwĩyumĩria. Kũgũra cafukata mĩciĩ tũhote gũthondekera ng'ombe mahuti nĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra mũingĩ mũno na ũhoro wĩgiĩ thitima tondũ ciana citũ tũgũcigũrĩra inyuthi ciambĩrĩrie nĩ tũkũiga biacara nyingĩ. Kũrĩa tũtũire tũgwatĩtie tũtawa rĩu tũgũcoka kũhutia rũthingo tũkauga Ngai wa muoyo wa mũrathime. Rĩu nĩ citũ irĩtu ciana citũ nĩ cikuona wĩra welding nĩ ikũona mawĩra. Ndĩragĩragĩra mũno rĩrĩa itarĩ na thitima rĩngĩ maya nĩ matawa nĩ ndĩrabatara maguta ma tawa nĩ magire rĩngĩ nĩ njagire mbeca ta icio ciana nĩ irabatara gũthoma ngari athĩna. Ona kuo Gatuanyaga na matũra mangĩ mwena wa Kieni nyota ya ũtheri wa thitima ĩrĩa mũingĩ wa gũkũ ũtũrĩte nayo nĩ ikinyĩte mũthia, mũingĩ ũgĩtarĩria mathĩna marĩa marani namo ni kwaga thitima. Mutumia no akunengerirwo we muthuri gĩcinga rĩrĩa arakimangima nigetha mũmũrĩkĩre ngime hote kwĩya. Rĩu nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kuma ũmũthĩ atumia nĩ makũhota gwĩthamba na maĩ mahiũ marahiũhio na thitima. Rĩu niĩ nĩ ngenete nĩ tondũ nĩ twagĩa thitima. Nĩ njikaraga ũguo ngeciria no ngĩe macini ĩngĩtũrĩkithagia tũcui twa ngũkũ ngendagia. No ndakira ũguo ngoria atĩrĩrĩ core nĩ ĩkũndeithia na kĩ na betiri ĩrakua thutha wa mwaka. Rĩu makiuga kuona rĩu marĩ na thitima nĩ mekũhota kwambĩrĩria mawĩra matiganĩte na kwandandũra ũboco wao wa o mũthenya. Imeno twareherwo tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe tu, nĩ tondũ nĩ kũnina insecurity thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Andũ gũkũ matingĩrahotire gũthiĩ ũtukũ nĩ tondũ wa ndumere ya nakũrũ itũra rĩrĩ. Koguo ũhoro wa insecurity nĩ tũramenya atĩ no amba gũtwehutĩra. Tũcui tũu nyendagie na tũkahe mbeca. Kairĩtu gakwa kanjũririe atĩrĩrĩ gokĩte mamu niĩ ndĩ mũhe homework ndĩkaga thaa cigana wanjĩra thiĩ mũgũnda mũthenya ngĩmwĩra niĩ ndigũkũhera mũgũnda ĩkaga mũthenya tondũ hwaĩ-inĩ rĩ gũtirĩ nakĩ na thitima. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njĩta Theuri wa Bogo. Tuthie mĩgũnda-inĩ kũrĩa na warĩmia ng'ombe cia iria kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru matarĩtwo mekĩrĩre kĩo makĩria mĩhang'o-inĩ yao nĩguo kuongerera ũmatho ũrĩa ũngĩgacĩrithia mĩikarĩre yao. Na arũgamĩrĩri a bodi ya iria bũrũri-inĩ maroiga kĩhonia kĩa mathĩna ma arĩmi nĩ kwĩyũmba na thothaitĩ nĩguo ona makaheagwo ngombo. Maranĩirie na Joeli Kimani wa Njũgũna. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa Moro hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arĩmi a iria, mũmbunge wa Moro Kuria Kimani augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũrarehe lita milioni 45 cia iria kuma nja wa bũrũri oro mwaka, agĩthingata arĩmi a iria kũingĩrĩra ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũtarabatara mũgũnda mũnene. We imported 45 million liters of milk just last year alone. Sasa imagine kila familia katika nchi yetu ya Kenya tunakunywanga chai asubuhi na wengi tunakunywanga chai hata jioni. Maneno ya hao ng'ombe wetu ambao wanatoa lita 1, wanatoa lita 2, wanatoa lita 3, ina uwezekano wa hao ng'ombe wakituzwa vizuri wafikishe lita 10, lita 15, lita 20 na kuendelea mbele. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda bodi-inĩ ya iria bũrũri-inĩ Paul Dongo agĩthingata arĩmi kũgacĩrithia ikĩro cia iria rĩao nĩguo
nĩguo gũtigĩrĩra nĩ rĩkinyanĩirie ikĩro cia ũtheru nĩguo kwagĩrithia thoko yao. Nĩ tũraroraga maũndũ ma quality tondũ no ngĩruta iria rĩingĩ no rĩngĩ quality rĩtirakinya ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo tarĩ wĩra wa hũthũ wa tũhũ. Koguo no nginya tũrute iria rĩa kũigana na rĩkorwo rĩa quality na safety ĩrĩa ĩrendekana. Koguo nĩ ũndũ wa kerĩ tũraroraga. Mwena-inĩ wake director board-inĩ ya iria Beth Buthia orĩtie arĩmi kũmba thothaitĩ cia iria nĩguo kũhota gwetha thoko na njĩra ya raithi na makahota kwendia iria rĩao na thogora mwega. Tũrameria maingĩre thĩinĩ wa ikundi nĩgetha iria rĩao mahota gũthogora wega tondũ mũndũ ena karita mũndũ wa lita 5 mũndũ wa lita 100 makanyitana nĩgetha makahota kwendia iria rĩao rĩ hamwe na thogora mwega. Koguo ũndũ ũcio nĩ tũrarĩkiri kũform group cigana na nĩgetha arĩmi aitũ maikie mbeca mũhuko-inĩ. Arĩmi nĩ matũgĩrĩtie mathomo marĩa mararũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani na bodi ya iria makiuga nĩ mathomete maingĩ marĩa mekũmahotithia kwagĩrithia ũrĩmi wao na kuongerera iria. Na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa gĩthomo kĩu nĩ tondũ nĩ twathomithio maũndũ maingĩ twathomithio ũrĩa tũkũiga ng'ombe citũ ona ũrĩa tũkũnyitana ikundi. Andũ aitũ ndamũhoya kaba kũnyitana ikundi nĩ tondũ iria rĩ hamwe andũ me gĩkundi nĩ marateithĩka mũno gũkĩra mũndũ agĩtwara iria eika. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Tũkũhũgũkĩra ũhoro ũngĩ nĩ atĩ borithi kũrĩa Naroko nĩ mambĩkĩte ũtuĩria kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ ana ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ ya kuma Naroko gũthiĩ Bomet ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte mũtino ũcio ũhanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 5 ũgĩkuruhania ngari nini ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori ya gũkua mĩrigo. Ana acio makuire hau na andũ angĩ maigana ũna matigwo marĩ na nguraro na rĩu maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani kũrĩa mwena wa Naroko. Mĩĩrĩ arĩa makuire nayo ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene mwena ũcio. Kũngĩ na aikari itũra rĩa Haraka kũrĩa Ndũndũri gwa kĩongo mwena wa Nyandarua nĩ makaire thirikari makĩenda barabara ya gũthiĩ mwena wa Kabathi Thubukia ĩkĩrwo mĩhĩnga. Makaya mao maumanĩte na kuongereka kwa mĩtino ya barabara makiuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra hathara nene ya ikuũ. Rĩu nĩ marutĩte mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano angĩkorwo mateta mao matigũtangĩkĩrwo na ihenya. Njĩtagwo James Mwaura AK Mkombozi. Barabara ĩno itũ ya kuma haha Haraka nginya harĩa Kabas Road nĩ tũkũria twĩkĩrĩrwo bumps nĩ tondũ gũgĩkĩa nĩ akuire mũndũ haha nĩ tũragĩirwo andũ mwaka ũyũ andũ marorete o andũ anana na rĩu tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ andũ moragagwo oro ũguo ona hwaĩ nĩ harakuire mwanake. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo marũmĩrĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ.